Na niĩ nĩ ndĩramũhoera mũno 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 mũno, na ndĩramũiguĩra tha niĩ tondũ maũndũ marĩa me mbere nĩ manene mũno. Na njoke ngwĩre, maandamano maya ũrona, nĩwona marĩkia gũthira, maandamano maya nĩ ũkuona mbara cia atongoria rĩu nĩcio ikwanjia. Raia ithe ndĩarũa, na anga kũrĩ andũ mararũĩrĩra andũ arĩa na ĩrĩ matirarũa magakua, ũhoro ũcio ũgathira, warĩkia gũthikwo ũhoro ũcio ũgeka atĩa? Ũkariganĩra. Rĩu kĩrĩa twerekeire na tũtirathiĩ mũno nĩ mbara ya atongoria. Kindiki akĩrĩire magongona ma Karen, ete mũthamaki, ete Rigathi, ete Raila, Uhuru no atũme mbara ĩno yothe ĩthire. Yes, ngatho cia mwanya mwĩroreri, tũkũnyite ũgeni na ithuĩ tũgũcokagĩria ngatho nĩwe wĩroragĩra video ĩno kana video citũ. Tũgakũhoya na gĩtĩo, angĩkorwo ũrerorera video citũ na ndũrĩ ũra subscribe, tũgakũhoya ũ subscribe na ũhihinye notification bell nĩgetha tũkĩ upload video ũgakorwo wĩ wa mbere na kwĩrorera. Niĩ ngetwo Timo Castro, na mũthenya wa ũmũthĩ gũkũ studio citũ twĩna Prophet Maina wa OTC. Nĩ tũmwĩtĩte rĩngĩ kuma rĩrĩa twambirie gwĩka show ici citũ, nĩ tũkoretwo tũkĩaria nake na tũkamũrehe gũkũ agatũhe ndũmĩrĩri citiganĩte. Na he hĩndĩ atwĩrire, ngwĩciria kwarĩ January, agĩtwĩra mwaka ũyũ kuma mweri wa ĩtandatũ nĩ gũkaritũha mũno, maũndũ nĩ magakorwo me maritũ mũno, maũndũ marĩa ta rĩngĩ ũrĩa bũrũri warĩ hĩndĩ ĩyo mũndũ ndangĩonire ta maũndũ macio mangĩhanĩka. No ta ũguo tũrathiĩ na mbere na thikũ gũthiĩ na mbere, maũndũ nĩ marathiĩ makĩritũhaga mũno. Thaa ici, mũthenya wa ira nĩ tũrarĩ na maandamano marĩa andũ aingĩ mũno maroragirwo, mararathirwo. Ũmũthĩ nĩ tuma gwĩka show area tofauti tofauti, kũrĩa tũkũroraga family cia andũ arĩa moragirwo kana maroragirwo kĩrĩa me maandamano-inĩ, na nĩkĩo twamwĩta nĩgetha tũkorwo tũkĩaranĩria ũhoro ũyũ, tũmenye umaga kũ, tondũ nĩ twanawaria haha andũ aingĩ magagĩũka o mũndũ na opinion ciake very different. No tondũ twĩna mũtungatĩri haha, nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria. We wĩ hau, angĩkorwo nĩ ũbuataga show citũ, nĩ njũĩ nĩ ũgũkorwo ũgĩthagumia ũhoro ũcio. Na ta rĩngĩ nĩ rita rĩaku rĩa mbere, tũgakũnyita ũgeni mũno mũno makĩria. Mbere ndaya, reke twambe tũmũnyite ũgeni. Karibu sana, Prophet Moses Kuria. Nĩwakĩona ũrathi wakĩhingĩra tũrĩ o haha. Ĩyo andũ matiugaga nĩ kuria njũkagĩrĩra. Niĩ nĩ ũrĩa Ngai anjaragĩria. Ũhoro wa kuria. Kuria, kuria, kuria harĩa ti kwendo endetwo. Ona kuria na rĩu ona ndiamwĩrĩte aricaini. Nĩ wamwĩrĩte. Ndamwĩrĩte aricaini tondũ harĩa kinya kuria gwĩkĩrĩrwo poison nĩ raithi. Asante sana. Thengiũ mũno. Nyambe ngeithie mwĩroreri witũ tondũ tũtiĩrĩgaine, njuge nĩ twakũgeithia na ngeithi cia wendo wa Mwathani. Niĩ njĩtagwo Reverend Maina wa OTC, na mũkĩbatithia mũkĩnjĩta prophet na ngĩgĩtĩkĩra, na njuge Ngai amũrathime na amwĩke maũndũ mega, njuge nĩ tũmwendete inyuĩ mũtũthikagĩrĩria, tondũ mũtarĩ ho tũtingĩkorwo twĩ handũ ta haha, na ithuĩ tũtarĩ haha mũtingĩkorwo mũgĩtũthikĩrĩria. Koguo ngaicokia ngatho nĩ tondũ wa ũrĩa mũtũnyitagĩrĩra ũtungata-inĩ ũyũ. Njoke njuge ona ithuĩ tũtikĩrĩ akenu nĩ ũrĩa Mwathani atwĩkĩte, Ĩĩ, nĩguo. tondũ kũrakĩrĩ kũru mũno na Mwathani nĩ aratũgitĩire, nĩkĩo tũgĩte ho, koguo tũkamũcokeria ngatho cia mwanya. Njoke njĩre njokie ngatho kũrĩ inyuĩ, na njokie ngatho kũrĩ andũ arĩa othe twerire moke mũthenya wa igongona rĩrĩa twarĩ na mahoya ma kũhoera andũ a mũrimũ wa cancer. Yeah, true. Na ngwĩciria nĩ wonire ũhoro ũrĩa njaragia, nĩ wonire ũrĩa andũ meyumĩrĩtie a cancer. Yeah, true. Koguo nĩ wega andũ rĩrĩa maigua ndũmĩrĩri ya Ngai magetĩkia, tondũ ndamwĩrire nĩ andũ aingĩ mũno marwarĩte mũrimũ nĩ kwaria mataragia. Na ndĩna wĩtĩkio atĩ mũndũ wothe wokire na wĩtĩkio na akĩinũka na wĩtĩkio, Ngai nĩ ekũmũhonia, tondũ Ngai witũ nĩ akĩhotaga na gũtirĩ ũndũ ũmũremaga. Njuge nyonekanaga harĩa taũni, harĩa OTC nĩho tũkoragwo mũthenya wa Sunday, harĩa stage-inĩ ya Murang'a, nĩ harĩ petrol station ya Toto. Naguo mũthenya wa Sunday nĩguo tũkoragwo hau. Naguo mũthenya wa Wednesday na mũthenya wa Friday tũkoragwo kũrĩa bypass ya Rwai, nĩkuo tũkoragwo tũgĩtungatĩra. Ũkiumĩte na mwena wa Kamakis ũgĩũka na mwena wa Rwai, kana umĩte mwena wa Kangundo Road ũkĩte ũroka na Kamakis, Ũke stage ĩtagwo Samata. Umĩte mwena ũrĩa na mwena ũyũ, bata nĩ uge ũigo stage ĩtagwo Samata. Ũngĩriganĩrwo nĩ Samata rĩ, ĩra conductor harĩa rũĩ rwa Nairobi rũhĩtũkĩire. Wĩ hau ũguo nĩ ũkuona kĩbaũ gĩakwa kĩ hau, na mbica yakwa ĩ hau, nĩ kĩrakuonia kanitha harĩa ũrĩ, na nĩ ũkũwona hau kanitha mũnene wa ngoroba. Na nĩ tũrakena tondũ nĩ tũthiĩte wega, na andũ ũrĩa mokaga, na mũgoka huduma, nĩ ngenaga nĩ tondũ nĩ tũhoyaga ngoro cinamĩte ikagĩa thayũ. Andũ mena macira ngona Ngai akĩmaninĩra, andũ arwaru tũkahoya na ngona Ngai akĩhonania tondũ Ngai witũ nĩ ahonanagia. No nĩ kũrĩ Ngai wa andũ angĩ ũtahonanagia, nĩkĩo andũ rĩngĩ marũaga na ũhoro wa Ngai. No Ngai wakwa niĩ nĩ ekaga. Ngacoka ngakena mũno nĩ tondũ wa andũ arĩa makoretwo makĩ join kanitha wa born again, ũrĩa kũrĩ andũ aingĩ mũno mũndũ wa Ngai marenda gũkorwo thĩinĩ wa kĩgongona kĩu. Na he namba ĩrĩa tũrakũnengere nĩgetha ũngĩenda kũ join nĩgetha tũkĩhingũra tũkorwo twĩ hamwe na no tũgũkorwo tũgĩkũmenyithia mĩbango ũrĩa ĩhana nĩgetha tũkĩhingũra we tũkũhingũra wĩ mũcirika. Tũrabatara ga passport gaku, namba yaku ya thimũ na ID number. Na ũkũhũthĩra namba ĩno, ndũgĩthome namba nawe. Namba nĩ 0743 56 30 43. 0743 56 30 43. Ĩyo nĩyo namba ĩrĩa ũngĩhũthĩra ũkwaria na mũndũ wĩtagwo Pastor Ruth, nĩ ndungata ya Ngai, tũteithanagia wĩra ũyũ wa Ngai nake, na nĩ mũndũ mwega, na rĩrĩa itakĩrĩ kuo nĩwe ũnyitagĩrĩra, na agatungata andũ wega na magakena, na ndoka hĩndĩ ĩno ĩngĩ makanjĩra nĩ monete Ngai. Koguo wamũhũrĩra mwĩre ũrĩa ũkwenda, ona rĩngĩ ũngĩnjetha mũno wage kũnyita ũmũhũrĩre, nĩ egũkũnyitithania naniĩ. Koguo njuge Ngai amũrathime na amwĩke maũndũ mega. Tũracokia ngatho mwako no ũragĩthiĩ na mbere. Na nĩ tũthiĩte wega, mwathani atũtwarĩte wega biũ, na itĩ no tũrathiĩ tũgũrĩte, na rĩu twĩ hakuhĩ kũrĩkia, tondũ tũtigĩtie itĩ 200. Ĩno nĩ tũgĩthiĩte wega. Koguo itĩ 200 andũ arĩa matwĩroragĩra rĩ nĩ aingĩ mũno. O mũndũ angiuga agũre gĩtĩ kĩmwe kĩmwe, kana nĩ ũgũrĩte, kana nĩ wagũrĩte mbere, kana ndũgũrĩte, ũiguithĩke tu thĩinĩ waku nĩ ũkwenda kĩgongona gĩkĩ rĩu. Tũgĩũka rita rĩrĩ rĩngĩ, tũheane date ya kũhingũra. Tũgũrĩre gĩtĩ kĩmwe nĩ 3500. Na tũngĩona itĩ icio 200 no kũheana date ya kũhingũra. Ndakwĩrire sound ndĩgũtũmakia mũno, ĩyo no tũhote ona gũkombora mũthenya ũrĩa tũrahingũra, kamũira tũkĩgĩe na sound itũ. No nĩ ndĩretĩkia kwĩna andũ meho njũĩ nĩ megũtũteithĩrĩria. Nĩ tũrĩ ngurubu, he andũ a diaspora makorwo mahingũrĩte ngurubu, na nĩo twanjanirie nao kũhingũra kĩgongona o harĩa kĩambĩrĩria-inĩ. Twambanĩrĩirie kũgũra kĩa gĩa kanitha, mwaka ũcio hau ũkinyĩte hamwe na arĩa angĩ meyongereire. Na ũngĩenda kũingĩra ngurubu-inĩ ĩyo, no kũnjĩra kana wĩre Pastor Ruth ũingĩre, tondũ nĩ maraigire nĩ mekũgeria mũno o ũrĩa mũndũ ekũmũhotithia tũgĩe na sound, tũtikakombora kana tũthiĩ tũkahoe. Ngaiga Ngai amũrathime inyuĩ mwetĩkĩrire kũhingũra ngurubu ĩyo na mũtirĩ mwanoga. Ngai amũrathime na amwĩke maũndũ mega. Na nĩ andũ aingĩ mũno mandũmĩte ngũgeithie, tondũ we nĩwe ũkĩonekanaga. Ndageithĩka mũno. Nĩ aingĩ mũno ingĩtua kũmatambũra haha, nĩ aingĩ mũno. Ona mũndũ ũgwĩtwo Ruth ekũrĩa Amerika nĩ anjĩrĩte ngũgeithie. Thank you very much, nĩ ndageithĩka mũno. Merĩga gũtũcerera harĩa kanitha-inĩ mena mũthuri wake mũthũngũ na mũndũ ũgwĩtwo Karo nake akoragwo oro kũrĩa Amerika, na hao nĩ haha Kawangware na angĩ aingĩ mũno. Rĩu we ũhana mũnini wa pastor wa reverend. Andũ nĩ marakũmenya mũno. Nĩ ndageithĩka mũno, na by the way nĩ twaugire nĩ tũgũcera kanitha-inĩ tũtahingũrĩte nĩgetha tuonie eroreri aitũ progress ya kanitha na harĩa ũkinyĩte. Ũguo nĩ tũgũbanga mũthenya arabu tũmũmenyithie nĩgetha tũkorwo tũgĩcera kanitha-inĩ. Twarĩkia itĩ rĩ, ĩ twarĩkia itĩ no gwĩta tũkũmwĩta nĩgetha tũmũke tũkĩoe tuonie andũ harĩa tũkinyĩte na nĩ tũgũkena. Namba ĩrĩa ũngĩtũ support nayo either gĩtĩ kĩmwe kana ũrĩa Ngai egũgũteithia, tondũ no ũremwo kũgũra gĩtĩ gĩ gĩothe, no ũhote kũgũra kũruta ciringi ciaku 500. Nĩ 0723 006 332, 0723 006 332, na namba ĩyo nĩyo yakwa ĩrĩa ũngĩnyita nayo ĩtarĩ mũndũ ũngĩ. Njuge Ngai amũrathime na amwĩke wega. Na arĩa moragia marĩtwa makwa, marĩtwa ma kĩbandĩ Njĩtagwo Wilson Mũthondu Irũngũ. Rĩu kwĩ mũndũ ũthiaga gũtũma ena nja, ekĩraga Reverend Maina wa OTC. Ageterera rĩu message ĩrehe Reverend Maina wa OTC. Ona rĩngĩ itingĩraga tondũ wĩna nja ũgĩtũma rĩ, no nginya wĩkĩre rĩtwa rĩrĩa rĩ kĩbandĩ-inĩ. Nĩwona? Rĩu cikarega gũthiĩ. Rĩu njĩtagwo Wilson Mũthondu Irũngũ kuma kũrĩa Mũrang'a. Ngwĩciria nĩ makĩigua na tũgakĩhoya mũkorwo mũgĩ support prophet nĩgetha itĩ ciaigana rĩ, mũthenya ũyũ ũngĩ ta rĩngĩ tũgĩũka rĩ, tũgoka tũ announce date ya kũhingũra kanitha. Akĩrĩ guo. Yes, tũtanambie ndereti prophet, no nyende wambe ũtũhingũrĩre na mahoya. Thank you. Jehova Ngai ithe wa mwathani witũ Jesu Kristo, we mwene hinya wothe, tũgũgũtĩĩa na nĩtũgũkwambararia Baba, nĩ tondũ ithe witũ wa kanya gaka watuonera Baba kuma rĩrĩa twĩrĩga ithe witũ kwaria gĩikaro-inĩ gĩkĩ. Ithe witũ nĩ tuonete hinya waku na tũkona ũhotani waku mwathani, kuona nĩ ũtũmenyereire na ũgatũgitĩra Baba. Thengio ithe witũ Ngai nĩ tondũ wa ũhoro ũrĩa tũkoragwo tũkĩaria, twaragia mwathani, nĩgetha ũkinyĩrĩre andũ aingĩ arĩa morĩtwo nĩ hinya, magĩe na hinya, magĩe thayũ, ona arĩa ithe witũ mangĩkorwo mena maũndũ ithe witũ maritũ matiganĩte kana magerio ma mĩthemba yothe, ithe witũ wĩtĩkagĩre kũmateithia kũhĩtũkĩra mahoya ona kũhĩtũkĩra kiugo gĩaku. Thengio mwathani tondũ wa andũ arĩa tũkoretwo tũkĩhoya nao nĩ tondũ wa mũrimũ wa cancer mwathani. Mũthenya ũcio ithe witũ nĩ watũmire ithe witũ kũgĩe na mũndũ twanahoya nake ithe witũ na akahona Baba, na agĩũka akiuga mwana wake nĩ ahonete mũrimũ wa cancer, tondũ rĩrĩa ndahoyaga ithe witũ nĩ etĩkirie na akĩnyita TV na agĩũka kũruta ũira atĩ mwana wake nĩ aimire Kenyatta na cancer ĩkĩhona. Ndĩna wĩtĩkio ona aya ithe witũ maratũthikĩrĩria gũtiramakania ĩkinyĩte stage kĩ, no nĩ atĩrĩrĩ mwathani, we ithe witũ nĩwe mwene mĩrimũ mĩthemba yothe, we nĩwe ũĩ kũrĩa yumaga ona kũrĩa ĩcokaga gũthiĩ, ithe witũ nĩ ũĩ. Mwathani ndakũhoya ithe witũ ũromaiguĩra tha, reke ithe witũ tũkaigua makĩraha ciama cia ũrĩa ithe witũ ũmekĩire, nĩ tondũ Ngai ithe witũ nĩ ũhonanagia. Mwathani ndakũhoya ona arĩa angĩ mangĩkorwo na mĩrimũ ĩtiganĩte, ona mĩrimũ ithe witũ ya ngoro, ona mĩrimũ ya mĩthemba yothe, mwathani ũromahonia na ũromaiguĩra tha. Arĩa mena macira Ngai ũromateithia no maiguĩre tha, nĩ tondũ ithe witũ angĩ Baba manaiga wakiri mwathani na magekora me hatĩka-inĩ ya gũtunywo indo ciao, no nĩ tondũ wa wega waku na tha ciaku nĩ njũĩ nĩ ũrĩmaririkanaga na nĩ ũrĩmahotanagĩra. Jesu nĩ tũragũthaitha Baba nĩ tondũ wa bũrũri witũ wa Kenya, ithe witũ nĩ tondũ wa moritũ marĩa makoretwo marĩ kuo. Mwathani ndwatũheire thirikari nĩgetha ĩrũage nene bũrũri mwathani. Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ ona ndwatũheire bũrũri ũyũ tũrũage na thirikari ya bũrũri ũyũ. Mwathani ũyũ no roho mũũru watonyire nĩgetha ithe witũ bũrũri ũyũ ithe witũ ũgĩe na ũitĩki wa thakame, ithe witũ ũgĩe na rũmena, kwage ngwatanĩro, nĩgetha ithe witũ Ngai wa arĩa marĩ muoyo Caitani one kanya ithe witũ ga gũtũhurunja na gũtũhũrithania na gũtũmenithania mwathani. Ithe witũ nĩ tũĩ andũ othe kuma mũthamaki kinya ũrĩa mũnini, ithuothe tũrĩ aku Baba. Jehova Ngai, we nowe ũngĩhota kũhonia bũrũri ũyũ, nowe ũngĩhota kwarĩria atongoria aitũ, we nowe ũngĩhota kwarĩria andũ a bũrũri ũyũ, na we Ngai nowe ũĩ kĩrĩa kĩna thĩna, na Ngai nowe ũĩ ũrĩa kwagĩrĩirwo gwĩkwo nĩgetha ithe witũ thakame ĩtige gũitĩka, ona wanangĩki wa indo ũrĩa tũrona indo ikĩiywo Baba, ithe witũ maũndũ macio matuĩke ma gũthira. Jehova twagĩkũhoya nĩ tondũ wa hinya waku na ũhoti waku gweta kiugo kĩmwe Baba nĩgetha bũrũri ũyũ ũhone mwathani. Tũkwenda ngwatanĩro, tũkwenda thayũ, tũkwenda thirikari ĩna thayũ, tũkwenda thirikari ĩrenda andũ a bũrũri, ona andũ a bũrũri mende thirikari yao. Mwathani ona mwena opposition ona kuo gũtiagĩte mahĩtia Baba, nĩ twakũhoya mwathani ona kuo tũngĩenda thayũ, ũngĩenda ithe witũ kũigua makĩaria maũndũ marĩa mangĩtũma bũrũri witũ ũgĩe na thayũ nĩgetha gũtige kũgĩa na rũmena. Weka o ta ũguo mwathani, ngumo na ũgoci irogũcokerera. Nĩ njũĩ ithe witũ nĩ tondũ wa ihoya rĩrĩ Jehova Ngai nĩ kũrĩ ũndũ ũgwĩka Baba. Nĩ njũĩ nĩ kũrĩ andũ manogete nĩ thirikari ona matingĩenda kũigua thirikari ĩkĩhoerwo, no we nĩwe mwene thirikari tondũ nĩwe ũmĩheanaga, na gũtirĩ bũrũri ũtarĩ thirikari wayo. Mwathani twagũthaitha wĩtĩkĩre kũingĩrĩra na ũtũteithie mwathani, tondũ tũtirĩ na gĩthimi ona gĩa thirikari ĩrĩa ĩngĩ ĩgoka ũrĩa ĩgakorwo ĩhana. Ithuĩ tũtiũĩ Baba, we nowe ũĩ. Twagĩkũhoya thayũ na kĩrathimo gĩaku mwathani, na bũrũri ũgĩe na thayũ, na Na wa andũ arĩa Ithe witũ matigĩtwo nĩ andũ ao baba kũhĩtũkĩra mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkoretwo ĩrĩ kuo, Mwathani ũromagiria maithori na wĩtĩkĩre kũmahe hinya nĩ tondũ wa wega waku Ngai. Weka o ta ũguo Mwathani, ngumo na ũgoci irogũcokerera. Na wa andũ arĩa indo ciao ciyĩtwo Mwathani magacoka na thutha Ithe witũ kĩmũtũrĩre, Ithe witũ ũromoya rĩngĩ tondũ nĩ woyanaga. Maiguĩre tha Mwathani, angĩ nĩ marũni menamo, angĩ Ithe witũ marairwo indo ciao, mĩrimũ ĩranjĩrĩria baba, no nĩ tondũ wa hinya waku na ũhoti waku nĩ njũĩ nĩ ũkũmateithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mwathani tũtingĩriganĩrwo nĩ andũ arĩa makorwo mabũrũri ma nanja, Mwathani nĩ twamaiga guoko-inĩ gwaku, ũromaririkana o bũrũri o bũrũri Ithe witũ, nĩ kũrĩ andũ matũthikagĩrĩria mathĩna mao mothe Mwathani nĩwe ndanengereria, Ithe witũ ũromakuĩra, arĩa matarĩ mawĩra Ithe witũ mahe wĩra baba, arĩa arwaru me mabũrũri ma kũnene Mwathani ũromahonia, arĩa marahinyĩrĩrio me bũrũri wa ũgeni Ithe witũ Ngai ũromateithia Ngai, na warĩrie mũthamaki wa bũrũri o bũrũri Ithe witũ, nĩgetha Ithe witũ mũtũrĩre ndũkaritũhĩre andũ aku baba. Weka o ta ũguo Mwathani, ngumo na ũgoci irogũcokerera. Ona bũrũri wa Amerika Mwathani nĩ twaũiga guoko-inĩ gwaku Mwathani, arĩria mũthamaki wakuo Ithe witũ Trump Ithe witũ Ngai, nĩgetha maũndũ marĩa mothe angĩciria na ũgĩ wake Mwathani angĩka, nĩgetha herithie andũ a bũrũri Ithe witũ kana mabũrũri. Mwathani twagũthaitha ũrotũma ngoro yake ĩgĩe na thayũ, arĩria ngoro yaku Mwathani, tũtikone andũ aitũ magĩcokio, tũtikone makĩhinyĩrĩrio, ona tũtikone Ithe witũ magĩkwo maũndũ mangĩtũma ngoro ciao ciname. Twatũma hinya waku Ngai na ũhoti waku baba, weka o ta ũguo ngumo na ũgoci irogũcokerera. Mabũrũri marĩa mena mbara Mwathani twamaiga moko-inĩ maku Ithe witũ, arĩa maikaraga mabũrũri macio ene mo Ithe witũ Ngai nĩo mandĩkĩte andũ aitũ baba. Twagĩgũthaitha Ngai wĩtĩkĩre Ithe witũ kũnina mbara o yothe Ithe witũ, gũtirĩ mũndũ tũngĩenda akue ona wa kabira ĩrĩkũ Mwathani, nĩ tondũ we nĩwe mwene muoyo Mwathani, nĩ tondũ wa tha ciaku Ngai Ithe witũ horeria mabũrũri Mwathani, ona mbara ciothe irokinya mũthia nĩ tondũ wa wega waku. Rĩu ũguo nĩguo twahoya tũĩ ona marĩa tũtanakwĩra Mwathani no gũtũhingĩria, nĩ tondũ wĩ mũthĩnjĩri mũnene. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe Ngai na rĩa Mũriũ na Roho Mũtheru twahoya ona twetĩkia. Amen. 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 Yes, prophet. Ũmũthĩ tũtinagwetha nĩ ũndũ wa maũndũ maingĩ. Twagwetha nĩ ũndũ wa maũndũ watwĩrire. O tũikarĩte haha. Ũgĩtwĩra ũrĩa gũkũhana kana ũrĩa gũkahana. Twaga gwĩka ũũ, twaga gũthiĩ ũũ. Na rĩu thaa ici nĩ ũrakĩonire hena kĩgongona kĩrakwo. Kũrĩa Thingira wa Iregi. Ndiũĩ ũndũ ũcio we ũrawoya atĩa? Rĩu rĩ, ũndũ ũcio ithuĩ Ngai ndatwarĩirie, na nĩkĩo tũtawarĩtie, no nĩ twaugĩte kuma mweri wa ĩtandatũ rĩ, nĩ gũkwĩyumĩria maũndũ maingĩ. Na ingiuga ũndũ ũcio ũrokire nĩ tondũ twanaheana ndũmĩrĩri ya gĩconoko kĩrĩa kĩng'etheire mũthamaki. Nĩkĩo aragwetire ũndũ ũcio arĩ o njĩra ĩmwe ningĩ ya kũmũconorithia, tondũ gĩconoko nĩ kĩnene kĩ mbere, tondũ ũndũ ũcio ũrarũirwo naguo nĩ wa Kenya kinya atungatĩri mararũa na ũndũ ũcio. Njoke njĩre mũthamaki atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ona kĩgongona gĩkĩ tũraka, gũtingĩaga mũndũ ũmwe mũtongu biũ Ngai arathimĩte angĩaka kanitha ĩyo ndĩraka e wika na arĩkie. No kanitha ya Ngai ndĩakagwo nĩ mũndũ ũmwe, yakagwo nĩ gĩtonga na mũthĩni. Ũngĩkona kanitha ĩrakwo nĩ mũndũ ũmwe, ĩyo nĩ ya mũndũ kĩũmbe. Na ũngĩkona kanitha mwaheo kĩa handũ nĩ mũndũ, ta rĩu ũtũhe kĩa gwaka kanitha, na ndũnaneana title ya kĩa kĩu, we menya kanitha ĩyo mwaka nĩ ya mũndũ ũcio mwene title, tondũ no gũkagĩa mbara. Koguo kwa Ngai kwĩrutagĩrwo nĩ andũ othe. Kwa Ngai kũheana nĩ kũheana kuma ngoro, atĩ nĩ ndahe Ngai, tungatagĩrai hau. Rĩu kĩrĩa kĩhĩtagia nĩ andũ arĩa macokaga maheo magacoka makendia. Nĩ ũru mũno, tondũ kĩgongona kĩu gĩkoragwo kĩheanĩtwo nĩgetha bamĩrĩ ĩyo ĩrathimwo, tondũ nĩyo yaiguithĩkire ũndũ ũcio. Koguo njuge atĩrĩrĩ, kĩgongona kĩu araiga gĩako rĩ, gĩtirĩ na Ngai. Kĩu ĩgũkorwo ĩhana o tarĩ nyũmba ya mũndũ. Ningĩ no wega tũkarora maũndũ. Mbia icio rĩ, ona kaba cingĩratwarirwo mathibitarĩ, ciongererwo kũrĩa SHA ĩtararuta wĩra, iteithie andũ. Ningĩ ũngĩtara mbia icio arauga, araugire ĩrakora kĩ? 1.2 billion. 1? 0.2 billion. 1.2 billion. Ũngĩtara mĩaka ĩrĩa Ruto enayo na kĩgongona kĩrĩa araiga egwaka mbia iria ekũhũthĩra, nĩ ndĩrekire ithabu. Mũcara wake ũkoragwo wĩ kĩ 1.2 nĩguo o mweri o mweri. Ndĩrona agĩrĩirwo gũthũkũma mbia icio atekũhutia ona 10 kinya kũnyua cai wa 10, agĩrĩirwo gũthũkũma mĩaka 84. Mũcara. Mũcara. Mĩaka 84 atigĩtie ĩigana na akoretwo gĩtĩ-inĩ mĩaka ĩigana. Nĩ ndĩrekire ithabu. No nĩ ũrakĩmenya kĩrĩa mũnene wa bũrũri nĩ akĩrĩ biacara ciake ingĩ akĩrutaga apart from Aca, kĩrĩa. atĩrĩrĩ, karĩ biacara ĩrĩkũ ĩyo nĩgetha ũrute mbia icio ciothe rĩ, nĩ kuga wĩna mbia nyingĩ, nĩ wĩkangĩte maũndũ maingĩ. Na tondũ no ũkĩũragio ũkĩrutĩte ciaku kũrĩ na ũrĩa ũngĩ kũrĩ, mbia icio ona andũ a gũtinda agĩaka kĩrĩa gĩ State House rĩ, ona tondũ no gĩakwo na kĩage andũ tondũ nĩ kĩa mũndũ. Ningĩ angĩkorwo niĩ ingĩenda gũthiĩ State House ndingĩhota rĩ, tũrĩthiaga atĩa Sunday? Tũrĩkĩgeragwo nĩ ndege tũkaingĩrio? Ĩti twambe tũrĩkie ici ciĩna gũkũ. Icio Rĩu harĩ citarĩ birioni icio rĩ, rĩu ona tũtingĩratinda tũkĩgiĩka nĩ itĩ ici 200. Aca, rĩu icio nĩ kũrĩkia na Saudi agũre, twambe tũrĩkie kanitha iria irakwo na gũkũ, coke twake kĩrĩa. Tũcoke andũ arĩa me bũrũri wa Kenya rĩ, twambe tũiyũrie kanitha iria njake, nĩgetha iria iroka rĩ, tũgakiugaga kanitha nĩ ciaihũri, ekũruta acirika kũ? Na nũ ũrĩhunjagia na nĩ kĩaũ? Na ningĩ rĩu gwaka rĩ, kegũgĩtũra kũu. Gatigĩtie ihinda rĩigana atĩa? Ona nĩ agĩcoke rĩngĩ. Agathama nayo. Akamĩtiga oro kũu. Koguo rĩu rĩ, na ikĩo ũronire kinya ithĩramu nĩ rĩrarahũkire. Rĩraiga okorwo kanitha nĩ ĩrakwo kũu, ona ithuĩ nĩ tũrenda mũthigiti wĩke atĩa? Andũ acio nĩ marĩ hinya. Akũrinũ no ithuĩ twagire hinya wa gwĩtetera. Tũtirĩ mũtũteteri. No niĩ negenaga na gũkũ. Ngwĩciria marakiuga kũringana na gatiba rĩ, presidency is a symbol of national unity. Na president ndabatiĩ gũkorwo e wa dini fulani. No nĩ ona gwaka kanitha nĩ kuga atĩrĩrĩ, we ararũgama na Kristo tondũ nĩ mũkristiano, ararũgama na ũkristo, no a dini aya angĩ magatindĩkwo. Rĩu rĩ, wa mbere hau hena thĩna mũnene mũno. Ona arĩ mũkristiano, ndũngĩaka kĩgongona wĩ wika. Na njoke njuge rĩ, gĩako no ũrĩhunjagia. Marakiuga nĩ No kũrĩ ũkorirwo ahunjia kũu. Ona he hĩndĩ watwĩrĩte he ahunjia makoragwo kũu State House. Acio makĩiganagĩra hau kanyũmba kau ka mabati. Maragĩakĩrwo ĩngĩ yake. Acio rĩ, acio nĩ matikoragwo hau atĩ nĩ ũndũ wa ũhoro wa Ngai. Acio nĩ kĩrĩa monaga hau. Nĩ hĩndĩ mona nyũmba ya mabati, kanitha ya mabati hau. Koguo rĩu rĩ, rĩu no ũkorirwo rĩngĩ arĩkia rĩ, no ũkorirwo arenda gũtuĩka apostle. No ũkorirwo arenda gũtuĩka apostle. Ndĩrona andũ makiuga magĩkĩraga rwĩmbo karĩa ga kanitha litajengwa na kina nani atĩ nĩmona mwaki. Niĩ no ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, atige kwananga mbia icio tondũ kanitha ĩyo nĩ ĩkaga andũ. Ĩyo nĩ ĩkaga andũ. No kũrĩhagirwo andũ a gũthiĩ kũmĩihũria. Koguo na ti kũndũ ũngĩthiĩ ũhoe ũigue wĩna ũkorwo na freedom ĩyo ya mahoya. Aca, kũndũ ũratinda atĩ ũkĩrorwo anga kĩ, anga kĩ, ndũriuma harĩa ũrĩ, nĩ ũrerwo ndũgakĩre. Ĩyo ndĩngĩteithia bũrũri. Na kĩu rĩ, kĩu tikĩo kĩgongona kĩrĩa Ngai arĩtie ũhoro wakĩo. Nĩ ere wa Kenya kana athuri aya a maithe maitũ a Mau Mau. Amorie kĩgongona kĩrĩa Ngai augĩte gĩakwo rĩ, kĩarĩ gĩakwo atĩa? Kĩu nokĩo kĩngĩhonokia bũrũri. Nĩwona? Gĩakwo rĩ, kĩgongona kĩu gĩthiagwo nĩ andũ othe tondũ nĩ merĩte Ngai na mwĩhĩtwa atĩ Ngai ũngĩgatũhotanĩra nĩ tũgagwakĩra kĩgongona. Rĩu nao Ngai amahotanĩra rĩ, nĩ mariganĩirwo. Na arĩ korwo marateithĩrĩrio gwaka kĩgongona ta kĩu nĩgetha mauge atĩrĩrĩ, Ngai augĩte gĩakwo rĩ, twagĩrĩirwo gwĩka atĩa na atĩa, twagĩrĩirwo kũhoyaga atĩa. Na niĩ nĩ njiguithĩkaga thĩinĩ wakwa kĩgongona kĩu nĩ kĩrabatarĩka mũno nĩgetha rĩrĩa bũrũri waritũha na wagĩa maandamano ta maya rĩ, na ikuũ kana ng'aragu kana mĩiyũro ya maĩ rĩ, andũ magathiaga kũu magakaĩra Ngai. Nĩwona? No mwaka o mwaka gũgakoragwo na mahoya ma andũ o andũ othe. Nĩwona? Kĩgongona ta kĩu no gĩkorwo gĩ kĩega mũno. Na kĩgongona kĩa bũrũri rĩ, ti ta gĩkĩ ndĩraka, ti ta kĩrĩa ũthiaga, ti ta kĩrĩa ũcio ũngĩ athiaga, kana gĩa atungatĩri acio angĩ. Kĩgongona kĩa bũrũri gĩakoragwo gĩ gĩa bũrũri. Toguo athuri acio merĩte Ngai nĩ tũgagwakĩra kĩgongona nĩgetha tũgũcokagĩrie ngatho, na rĩrĩa kwagĩa na moritũ tũgoka haha tũgakaĩra rĩtwa rĩaku. No nĩwona bũrũri wa Kenya ndũrĩ kĩgongona kĩaguo, nĩwona? Na rĩu andũ athuri aya Mau Mau rĩ, nao mathiĩte mathirĩrĩkĩire, na rĩu ũrĩa marathiĩ mathirĩrĩkĩire rĩ, marakĩrwo bara ya Mau Mau rĩu ona matikamĩona ĩkiuga nĩ kũrĩka rĩ, niĩ ndiũĩ tũgũkorwo na aigana a Mau Mau, na ndiũĩ kana arĩa megũkorwo matigarĩte megũkorwo na ngari cia kũgeraga kana no gũkuagĩrwo kuo kana nĩ ndiũĩ, no kaba kũngĩrathondekirwo thibitarĩ kana mbia icio ciraka kanitha gũthondekwo thibitarĩ special ya andũ a Mau Mau tu peke yake na matikarĩhagio. Niĩ noguo ingiuga, tondũ no makene na mahoyagĩre bũrũri. Maũndũ maya mothe nĩ gĩconoko kĩrĩa kĩrĩ mbere ya mũthamaki. Na Ngai rĩ, Ngai arĩ ona hinya, tondũ o mũndũ o mũndũ rĩ, nĩ arĩ gĩconoko kĩrĩa kĩmũkoraga. Na gĩconoko-inĩ kĩu rĩ, angĩkorwo wĩna Ngai rĩ, Ngai nĩ akũhotanagĩra. Ona niĩ ndirarehetwo na gũkario mĩario mĩingĩ social media ĩtwo gĩconoko. Na niĩ ũndũ mbara icio nĩ cia Ngai rĩ, ndirabatara kwĩrũĩrĩra. Niĩ ndĩrabatara ngire. Mwene ũhoro ũrĩa njaragia rĩ, erũĩrĩre we mwene. No niĩ ndirabatara kũrũĩrĩra Ngai. Ona ndirabatara gũcokeria mũndũ. Ona ndirabatara gwĩtheria he mũndũ. Atĩ nĩgetha wĩtĩkie atĩ mami aikaraga nyũmba ya ihiga kana nĩ ya ndoro kana nĩ ya nyeki. Ndirenda gũcokia atĩ kana niĩ njikaraga nyũmba karumu kamwe. Ona korwo nĩ karumu kamwe nĩ kega, tondũ Ngai ahete hinya wa kĩ? Wa karumu kamwe. Na ndwagĩrĩirwo kũrakara. Tondũ we ũikaraga ya rumu inya rĩ, 4 bedroom kana 5 rĩ, ndũrĩ woka ũnjĩre ũnjakĩre tondũ nĩ wanjiguĩra tha njikaraga gacingũ. Nĩwona? Koguo rĩ, mbara ingĩ nĩ cia Ngai. Nake mũthamaki gĩconoko kĩrĩa kĩmũng'etheire rĩ, okorwo mbara ici nĩ cia Ngai rĩ, nĩ athaithe Ngai amũhotanĩre. Na nĩkĩo ndakwĩrire kuma mweri wa 6 nĩ gĩconoko kĩnene mũno. Na ndakwĩrire gũtirĩ ũndũ ariugaga ũndũ ũcio andũ makawenda. We nĩwe agĩrĩirwo kwamba kũmenya atĩrĩrĩ, niĩ rĩ, nĩ hatwaranĩirwo na Ngai. Tondũ kĩũndũ gĩkĩ ũrona kĩna andũ bũrũri wa Kenya, ũyũ nĩ roho ũikũrũkĩte. Ngai akaihũria andũ roho, akamekĩra roho. Makamena thirikari. Ona nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩmũria ũmenaga thirikari nĩkĩ? Ndangĩhota gũgũtarĩria. Na ũguo ona hĩndĩ ya Uhuru, ũndũ nĩ ahũragwo na rĩu nĩ maraiga kaba Uhuru rĩ. Ũmũthĩ ũyũ ũngĩũria Uhuru, andũ wahũrire Uhuru nĩkĩ? Ndangĩhota gũtarĩria. Nĩwona? Ona ekuona nĩ kũhĩtia ndekire atĩa? Ona ũguo twaga kũmenya nĩkĩ kĩna thĩna na bũrũri. Twĩna thĩna mũnene mũno na nĩ tũgacoka kwĩrira mũno. Koguo njuge mũthamaki nĩ eĩte kamũcemanio na atige kwamba gũthikĩrĩria atungatĩri aya athikĩrĩirie mũno, na atige kwenda gũthikĩrĩria atongoria me hakuhĩ mũno, tondũ andũ aya no mekũmũhenia. Nĩ eĩte kamũcemanio kana athiĩ ihoya tu ere Ngai tu rĩu niĩ ndoka mbere yaku ta mũthamaki. Ehingĩrĩte kanyũmba kana nĩ thikũ 2 kana nĩ 3, ere Ngai niĩ nguma haha wanjarĩria, ũnjĩre nĩ atĩa njagĩrĩirwo nĩ gwĩka na nĩ atĩa njagĩrĩirwo kuga, na thĩna ũrĩa wĩ bũrũri wa Kenya rĩ ũngĩninwo nĩ kĩ. Gũtirĩ mũndũ ũngĩenda kũgĩa na ũthamaki andũ makuage. Ona mũthamaki ũrĩa tũrenda gũthura tũtiũĩ kana andũ magakua gũkĩra ũrĩa rĩu kũrakuo. Wagĩrĩirwo ũmenye atĩrĩrĩ, thĩna nĩ kĩ. Na mũndũ agĩa gĩtĩ gĩa ũthamaki rĩ, waheo gĩtĩ kĩu gĩa ũthamaki nĩ Ngai rĩ, mbere wagĩrĩirwo kwamba kũmenya atĩrĩrĩ, Ngai endaga atĩa na gĩtĩ gĩkĩ. Nĩkĩ kĩagĩrĩirwo gũkorwo bũrũri gĩtakoragwo kuo? Nĩkĩ kĩagĩrĩirwo gũkorwo kĩgongona-inĩ na gũtikoragwo? Na maũndũ macio nĩ marĩa Sulaimani ambire gwĩka. Akĩenda kũmenya nĩkĩ rĩrĩa oire ũthamaki, endire kwamba kũmenya nĩkĩ kwagĩrĩirwo gũkorwo nakĩo kwa Ngai, nĩkĩ bũrũri kwagĩrĩirwo gũkorwo nakĩo kĩrĩa Ngai we mwene endaga na gũtirĩ kwagĩa. Nĩwona? Rĩu rĩ, angĩkorwo Ngai egũtũnengere bũrũri tũikare ũrĩa tũkwenda rĩ, na tũtireka maũndũ marĩa Ngai arenda rĩ, na tũtiramenya maũndũ marĩa Ngai arenda nĩgetha tũmeke, na twamenya tũkahũthia rĩ, nake Ngai ũndũ bũrũri-inĩ wake rĩ, nĩ kũmia ekũmia guoko gwake, ta ũrĩa omĩirie Aisiraeli guoko gwake, makĩhũrwo nĩ Afilisti mũno. Rĩu haha ũmenye kwĩna mbara. He kũndũ kũngĩ ndarĩ tene tene kĩndũ mĩaka tuge kĩndũ 21, ngiuga atĩrĩrĩ, tondũ ũndũ ũcio ndĩraũririkanaga hwaĩ, atĩ nĩ kũrĩ hĩndĩ ĩgakinya mbara ya raia na thigari rĩ, nĩ gũkaumĩra ikundi ingĩ ta 3. O andũ aya aitũ rĩ, makorwo nĩo mararũa. Enyewe kwa enyewe. Rĩrĩa ndĩronire kĩũndũ kĩu andũ makĩrũa rĩ, nĩguo ndĩraririkanire ũhoro ũcio ndaũrathĩte 2021, eh? Na mũndũ ũcio akĩnjũria atĩrĩrĩ, ai, wĩ nama andũ mokanĩre enyewe kwa enyewe? Ĩĩ. Koguo rĩ, nĩ wega hĩndĩ ĩrĩa Ngai aria tũkamenya Ngai ndeconoraga na mũgambo wa Ngai. Ona andũ mangĩgeria kũhaka gĩko na uge tiguo, kĩrĩa Ngai andĩkĩte na kĩrĩa Ngai aheana kũhĩtũkĩra Roho Mũtheru, ona ũgerie kuga tiguo, gũtingĩhanĩka ũguo, tondũ Ngai aragia ma na gũkahanĩka ũguo. Twĩ hamwe? Twĩ Harĩ hamwe ũndũ ũngĩ biũ. ũrenda kũnjũria? Ngwendaga gũkũria rĩrĩ, hihi ndũreciria ta rĩngĩ andũ arĩa mathiũrũrũkĩirie president nĩo maramwĩra, na president akona ta rĩngĩ gwaka kĩgongona rĩ, ta rĩngĩ nĩ agũkorwo akĩonania ta njĩra ya gũcokerera Ngai. Tũronire Mama Dorcas akĩmwĩra mahoyaga hamwe nginya magagĩthioma, akamwĩra acokerere Ngai tondũ moko mena thakame. Hihi ta rĩngĩ ndũrona ta mũndũ wĩ andũ arĩa mamũthiũrũrũkĩirie nĩo maramũ direct rĩu twakĩre Ngai kĩgongona nĩgetha bũrũri witũ ũhone? Rĩu rĩ, wa mbere rĩ, ona gwaka kĩgongona ũtacokereire Ngai rĩ, wĩra ũcio wothe nĩ wa tũhũ. Onokorwo ndiguĩte Pastor Dorcas akiuga rĩ, nĩ ma president nĩ agĩrĩirwo kwamba gũcokerera Ngai, tondũ mũndũ ũyũ arĩ mũhoi, mũtumia wake arĩ mũhoi, ona hĩndĩ ĩyo mathiaga hamwe, nginya mũtumia wa Rigathĩ, mũtumia wake, othe marĩ ana nĩ mathiaga mahoya mũno. Gwathire atĩa? Na kĩrĩa gĩothe kĩanjia na mahoya gĩtũragio nĩ maho nĩ mahoya. Ũkorwo nĩ arerirwo ũguo nĩ Pastor Dorcas, ndakamũmene, aramwĩrire ũhoro wa ma, tondũ angĩcokerera Ngai rĩ, ũrĩa endete Ngai rĩ, na onie Ngai nĩ ma ũguo ndakwendete nĩguo ngũkwenda rĩ, Ngai no oke. Nĩ ũndũ ũngĩthiĩ gwaka kĩgongona, na ndũrĩ ũracokerera Ngai, koguo kĩgongona kĩu rĩ, ũrageria kuonia andũ ta wĩ Ngai-inĩ, no kĩroho-inĩ rĩ, ũronekana ndũrĩ na Ngai. Ona koguo wĩra ũcio wothe no ũkorwo wĩ wa tũhũ, na niĩ nĩ ndĩramũhoera mũno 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 mũno, na ndĩramũiguĩra tha niĩ, tondũ maũndũ marĩa me mbere nĩ manene mũno. Na njoke ngwĩre, maandamano maya ũrona nona marĩkia gũthira, maandamano maya nĩ ũkuona mbara cia atongoria rĩu nĩcio ikwanjia. Raia ithe ndĩarũa, nanga kũrĩ andũ mararũĩrĩra andũ arĩa na ĩrĩ matirarũa magakua, ũhoro ũcio ũgathira, warĩkia gũthikwo ũhoro ũcio ũgeka atĩa? Ũkariganĩra. Rĩu kĩrĩa twerekeire na tũtirathiĩ mũno nĩ mbara ya atongoria, na ĩgũkorwo ĩ nene na nĩ mĩena yothe, mwena ũrĩa, mwena ũyũ. Na maũndũ maya reke ngwĩre, maya ũrona magĩkĩka, atongoria aitũ memenyerere mũno, tondũ nĩ kũrĩ mũndũ ũgathitangwo nĩ ũndũ wa maũndũ maya. Na nĩ ndĩiguithĩka thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho, maũndũ maya kũrĩ andũ magathitangwo namo, na nĩ makona thĩna mũnene mũno nĩ ũndũ wa kĩrĩro kĩrĩa kĩrĩrĩtwo nĩ andũ na mũcayo ũrĩa wĩna andũ. Koguo rĩ, mũndũ no one ta ehithĩte mũno, na mũndũ no one ta ena hinya mũno, na wone ta ũtaramenyekana. Ndikwenda kuga nĩ mwena wa thirikari kana nĩ mwena wa opposition kana nĩ nakũ kana ũrĩa wothe kũrĩ, no nĩ kũrĩ na hĩndĩ ĩroka Ngai aimbũranie maũndũ maya, na andũ nĩ makamaka mũno. Mwĩcirĩtie atĩ ũyũ arĩ mwega, mũkore kũrĩ ũndũ oĩ. Mwĩcirĩtie mwena ũrĩa nĩ kwega, ũkore kũrĩ ũndũ moĩ. Koguo rĩ, kamera ya kĩroho rĩ, ya Ngai rĩ, nĩ ĩrekondete maũndũ maya mothe, na nĩndaiguithĩka ũguo. Na Ngai etereire kũhorere, tondũ maandamano maya nĩ ndĩraiguithĩka thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho nĩ mekũhorera, na harĩa mekwamba kũhorera no gũgũcoka kũgĩa na mbara ya atongoria aitũ, na nĩ mekwĩrana maũndũ. We rĩu tũkwanjia kũgegeara, ti ũguo andũ maragegeara nĩ maandamano marĩa mekuo, tũkwanjia kũgegeara kwaria haiya news-inĩ, tondũ ũyũ nĩoĩ maũndũ mau, tondũ ũyũ nĩwe, ũyũ nĩwe watũmire maũndũ mau. Teterera wone, na nĩ megũka. Na nĩ maritũ, ĩĩ nĩ maritũ. Maandamano mekũhorera, no ti gũthira, nĩ kũhorera. No njiguaga andũ makĩaria ũhoro wa 2027, andũ matiaragia ũhoro wa 2026. Nĩ ta tũrauma 2025 tũrũge tũthi 2027. Nĩwona 2026 nĩ gũgekwo maandamano maita matatũ, maandamano maritũ mũno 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 mũno, na mau nĩ makagegearia andũ. Andũ nĩ makagegeara tondũ gũtirĩ gwekwo maandamano ta marĩa magekwo hĩndĩ ĩyo. Koguo rĩ, ithuĩ tũtingĩenda maandamano, ithuĩ tũngĩenda bũrũri ũhone. Ũndũ ũrĩa mwega Nĩ andũ kũhoya na njuge kũrĩ andũ onao mahakaga mũthamaki gĩko, mbara yake ĩkaneneha. Ta rĩu mũndũ ũyũ ũraigire mũndũ akuhĩrĩria borithi kana mũthigari aratho rĩ, mũndũ ũcio rĩ atakĩrĩ rĩtwa rĩake arathũkagia na nĩ rĩa mũthamaki. Nĩwona, tondũ maũndũ macio mekũigĩrĩrwo mũthamaki, no nĩ mũndũ nĩwe waria, no mũrigo ũcio nĩ niĩ ndakuithio. Koguo rĩ, gĩconoko kĩrĩa kĩho rĩ, nĩkĩo ndaigire no gĩũke na njĩra nyingĩ mũno, na njĩra ciothe, gũtirĩ mwena gĩtangiuma. Nĩwona, na nĩkĩo ũrona mũndũ aranyitwo nĩ matũhũ agatũhũka kĩũndũ, tondũ e thirikari-inĩ na etĩkĩtie atĩrĩrĩ, ndiũĩ nũ ũmahenagia wĩ thirikari-inĩ, ũkona ihinda rĩaku ta rĩtagakinya, either wehere kana ũritae kana wage gũthurwo mũndũ ũngĩ aikarĩre hau. Maragia ta mũndũ ũgũtũra hau. Niĩ rĩ ngwenda kũmera atĩrĩrĩ, maũndũ macio mareka rĩ, gĩconoko rĩ kĩrĩ o hakuhĩ nao. Maũndũ marĩa mararia rĩ, gĩconoko kĩrĩ o hakuhĩ nao, tondũ kaũndũ kau rĩrĩa kararirio rĩ, mũndũ ũcio rĩ, nĩ kararakaririe andũ aingĩ, koguo karongereire marakara igũrũ wa marakara. Nĩwona, yani handũ atũneo tũhoe Ngai atũhe roho wa gũtũma mbara ĩno ĩthire rĩ, na gĩconoko ta gĩkĩ kĩehere rĩ, kwĩna gĩ spirit gĩa gũconorithia atongoria arĩa athure. Nĩwona, arĩa me thirikari-inĩ, na amwe nĩo maratũma mbara ĩno ĩnenehe mũno makĩria. Koguo rĩ, Ngai aroiguĩra mũthamaki tha, tondũ no mũndũ na ndoyaga gĩtĩ nĩgetha atũre arũaga na andũ. Ngai amũhe ũgĩ, na andũ aya me mbere yake rĩ, Ngai aromũkirĩria tũnua tũtũ, tondũ ti twega. Njoke njuge atĩrĩrĩ, naguo mwena ũyũ ũngĩ wa mũng'ethanĩro rĩ, niĩ no ũndũ ũrĩa ingiuga, gũtirĩ mũndũ ũngĩkena rĩrĩa ũrona ciana igĩkua, tondũ ciana irakua nĩkĩ? Twĩna mwena wa mũng'ethanĩro na mwena wa thirikari, nayo Gen Z kũrĩ ũrĩa ĩrenda, na wanake angĩ makaumĩra magoka kũiya. Mbara ĩno ĩkũninwo nĩkĩ? Nĩ twambĩrĩrie gwetha kĩhonia kĩa bũrũri, na kĩhonia kĩa bũrũri, na njokere rĩngĩ na nĩ nguga rĩngĩ na rĩngĩ, kĩhonia kĩa bũrũri gĩtirĩ guoko-inĩ kwa mũthamaki. Kĩhonia kĩa bũrũri gĩtirĩ guoko-inĩ kwa Kindiki, na ũndũ ũcio nĩ njokagĩra mũno, na andũ nĩ mũgoka kũririkana, tondũ nĩ tũgwetha kĩhonia kũrĩ andũ acio kĩage. Kĩhonia kĩa bũrũri gĩtirĩ guoko-inĩ kwa Rigathĩ wa Gachagua. Kĩhonia kĩa bũrũri gĩtirĩ kũrĩ Matiang'i. Kwanja niĩ ndaigua andũ makiuga Matiang'i, niĩ ũrĩa ndaigua Ngai akĩndeithia, niĩ ndĩrona Matiang'i ang'etheirwo nĩ gĩconoko. Niĩ ndĩrona ang'etheirwo nĩ gĩconoko o kĩnene. Reke tũkinye we. Reke 2027 nake kĩrĩ kũnene. Nona andũ aya othe ũrona kinya marauga, na angĩ makerĩrwo itĩ, we ũgatuĩka kĩna, we ũgatuĩka kĩna, na angĩ arĩa athure nĩ mebangĩte kũrĩa. Nona maũndũ maya mothe maracoka zero. Na andũ makamenya nĩ macoka zero rĩrĩa Raila akehera kwĩ Ruto. Mothe magoka zero, kinya Raila agakorwo e zero, twanjie rĩngĩ. Kinya mwena ũyũ tũrakenerera mũno gũgacoka zero, kwanjĩrĩria rĩngĩ nĩgetha kũgĩe thayũ, tondũ gwathiĩ ũguo gũthiĩte gũtikagĩa thayũ. Na andũ aya marega mahoya rĩ, na marega kũmatha Ngai mũno rĩ, nũĩ no Ngai ũkũmacokia thĩ othe, na tondũ nĩ maregete kũiguana rĩ, yagũrire kinya mwena ũyũ ũngĩ ũyũ tũrĩ onaguo kũrĩ ona mbara, na no mũkũmĩona nĩ ĩkumĩra, na nĩ ũkanjũria atĩrĩrĩ, Ngai augĩte atĩa ũhoro ũyũ, tondũ nĩ ũgũka. Kũrĩ maraiga nĩ Kalonzo, kũrĩ angĩ maraiga nĩ Matiang'i, wetetera wone mbara ĩrĩa ĩkuma. Tondũ Raila nĩ arehera, Raila nĩ arehera. Na niĩ ndĩraiguithĩka ngona kinya magĩte kũiguithania, ngona gũtũmĩtwo kuma mũndũ bũrũri wa nanja oke amaiguithanie, tondũ no kinya gũcokwo zero. Tondũ bũrũri wathiĩ ũguo ndũthiĩte wega, na tondũ o nĩ mararemwo kũ balance maũndũ rĩ, na maiguane rĩ, ngoro ya Rigathĩ nĩ nyũmũ, ya Ruto nĩ nyũmũ, ya Matiang'i kũrĩ ũrĩa ĩhana, Kalonzo nake no arahũrĩra Wiper harĩa. Rĩu rĩ, kwĩna thĩna, tondũ mũndũ areĩra nĩwe, ũrĩa ũngĩ akaiga nĩ niĩ ngatuĩka gavana, ũrĩa ũngĩ akaiga nĩ ithuĩ tũrendwo mũno ngatuĩka kĩna. Ĩno ũyũ andũ nĩ magaconoka mũno, kinya andũ angĩ me mwena wa mũng'ethanĩro, itĩ iria metereire magakora hatirĩ. Nĩ magaciaga. Ĩ tũtigoka haha. Ĩĩ. Eh? Ĩ gũtirĩ andũ tũraiga ũyũ nĩwe tũkahe ngavana, ũyũ nĩwe tũkahe kĩna. Ĩĩ. Gũgakorwo gwĩ kũritũ mũno. Mhm. Mũno mũno mũno. Ona arĩa na nĩ kũrĩ andũ amwe nginya me thirikari-inĩ. O amene mũno. Ĩĩ. Eh? Na nĩ makaima thirikari-inĩ moke mwena ũyũ ũngĩ. Na nĩ kũrĩ magacoka. Na nĩ kũrĩ makaga itĩ. Ona ona makiugĩrĩrio guothe maraugĩrĩrio. Ĩĩ. Ndakwĩra kwĩna kĩũndũ gĩgũka kĩgarũranie maũndũ maya mothe. Nginya andũ manjie kũũria atĩrĩrĩ, kaĩ gwathiĩ atĩa? Tũroranagia kĩ? Tũrarũagĩra kĩ? Ona na gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩa Ngai ekũrehe. Ĩĩ. Koguo arĩa marona tarĩ o rĩ, na makona ta me igũrũ mũno rĩ, hoyai Ngai ĩ, mũthiĩ na bĩba ĩyo, no na kũu mbere rĩ, gwĩ kĩũndũ Ngai ageka. Ona Ngai ahete Rigathĩ bĩba na andũ arĩa angĩ na Mount Kenya na ũguo wothe kũhanĩte, Ĩĩ. tũkũhoya maũndũ mothe makagĩrĩra. Ĩĩ. Na wĩra ũrĩa nake Rigathĩ arutĩte mũnene rĩ, tondũ nĩ akĩrutĩte wĩra mũnene rĩ, ndakanaconoke. Eh? Tondũ nĩ ũru mũno Ĩĩ. arute wĩra ũcio wothe kũnyitĩrĩra rũrĩrĩ gũtetera andũ agacoka ekore atĩ nĩ ahatĩrĩrio kona-inĩ. Ĩĩ. Niĩ ngũhoya gũkagĩa thayũ Ĩĩ. na gwakinya ihinda rĩa kwaranĩria rĩ, maranĩrie na maiguane. Ĩĩ. Na mbara ĩno ĩkuo ĩno ya Gen Z hĩ ĩno nĩ nditũ ma. Kwanja niĩ reke ngwĩre ndĩrakĩrĩrire maandamano nĩ mathira no nyinũke tondũ nyuma mathiko Mũrang'a Ira. ira. Ĩĩ. Uuu. Niĩ ndĩreciria no haha hena thĩna ĩ haha bypass ĩ Ehe. atĩ ndaumĩra Thika Road nĩ ũguo Ehe. no ngĩrĩkia kũhĩtũka harĩa kĩhunguro rĩ Ĩĩ. ngĩthiĩ kwambatĩrĩra ha Kairũ rĩ Ehe. ndĩrakorire mahiga marĩtwo raini nyanake mwena ũyũ na mwena ũyũ na mwena ũyũ. Ĩĩ. Eh? Kũhĩtũka hau no nginya ũmahe kĩndũ Mhm. no kauga one time. Haiya. Nĩ maragwĩtagia nĩ mamathecire kĩndũ. Road block iria irarĩ bara ĩyo rĩ Ĩĩ. ya mbere ndĩraheanire 500 Ĩĩ. ndauma hau gũkinya Kimbo 500 Ĩĩ. gũkinya Kenyatta Road kũhĩtũka 500 Ĩĩ. Juja Ehe. 500 No kũugithio one time. ĩĩ no nginya uge rĩu niĩ ona ndĩrarĩaga bahati tondũ rĩrĩ Ĩĩ. Gen Z ĩno nĩ kũrĩ agĩkũyũ aingĩ mũno Ĩĩ. Maranjĩtaga karangũ rĩu Ĩĩ. manjĩta karangũ rĩ ngetĩka ngaiga ĩ mũndũ wa Ngai Ĩĩ. rĩu ingĩ na ngaiga ũyũ ti Ndonire- karangũ nĩ maina wa OTC Ĩĩ. Ndonire Wona? karangũ rĩu tondũ Rĩu nĩarakĩra ũhoro wa aca Ĩĩ. ndũngĩrathingirwo rĩu hau. niĩ rĩ kũmwe nĩ ndĩrathiĩ ngamenyekana Ĩĩ. ngerwo ũyũ nĩ mũnabii witũ Ĩĩ. ĩ rekei ahĩtũke no mũnene ĩ tũnengere kanyamũ no matinahũra ngari yakwa Ĩĩ. rĩu kũrĩa rĩu ndathiĩ ndetwo karangũ rĩ ngetĩka ngarĩra karangũ Ĩĩ. ndetwo Martin wa Janet ngarĩra Martin Ĩĩ. ndakwĩra bara ĩyo kuma ũguo twathiĩte ũguo rĩ Mm. ngũthiĩ kinya Juja rĩ Ĩĩ. harĩa borithi-inĩ rĩ Ehe. no ngari yakwa na kangĩ karanyumĩte thutha Mhm. gakari kanini kararĩ gakũrũ Ĩĩ. rĩu kau karanyumaga thutha Ĩĩ. rĩu ndakinya Juja Ehe. ndĩrerwo rĩu ndũngĩhota kũhĩtũka wĩteithie Mhm. niĩ rĩ ndaiga reke njethe handũ ngome niĩ ndaire na hau Juja Ĩĩ. ndokĩra rũcinĩ ndathiĩ Ehe. niĩ ngĩthiĩ barabara ĩyo Ĩĩ. wĩra ũrĩa ũraire ũkĩrutwo bara ĩyo rĩ Mhm. acio ti Gen Z Ĩĩ. nĩ mĩkora Ĩĩ. na bũrũri ũyũ rĩu nĩ ũgĩte na mĩkora Yeah. andũ maraiya ona ũndũ tũraiga maũndũ mangĩ rĩ Mhm. ta rĩu harĩa Juja ndĩronire mama mama mũtumia ũrahĩtũkĩte hau ũrahĩtũkaga hau mũtungu mwerũ na kĩbeti gĩake Ĩĩ. aranyiti kĩbeti kĩranyitirwo burana ĩranyitwo aragucũrũrũkio aragwa Mhm. maramũkururia eh? nguo ĩratarũka yothe Ĩĩ. eh? nguo cia thĩinĩ iratarũka Ehe. eh? maracoka marora rĩu ona ngoria atĩrĩrĩ ona biũ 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 Mhm. we ũreka gĩko kĩu either wĩ Gen Z kana ndũrĩ Gen Z rĩ kana mũndũ o wa kawaida rĩ nĩ ũkora ũreka rĩ biũ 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 kweri no wĩtĩkĩrio nĩ thirikari wĩkage maũndũ ta macio Aca. mũtumia ũcio ruo rũrĩa araiguire rĩ na maũndũ marĩa arateire na kĩbeti kĩu rĩ Ĩĩ. ruo rũu no rũtũme anake acio mone wega matingĩona thayũ nona Ĩĩ. kũrĩa guothe tũronire gũkĩiywo ona andũ angĩ rĩ ngwĩciria andũ nĩ gwetha methaga gwa kũiya makaga ona andũ makiugaga Kasongo nĩ araiya Ĩĩ. Kasongo ona akĩiyaga andũ nĩ methaga gwa kũiya makaga angĩkorwo supermarket iratuagwo andũ makaiya kinya nyama marĩage kinya nyama njĩthĩ ona matiramenya ti hĩu nĩ ũndũ ũcio ũramakirie Ĩĩ. Mararĩa nyama ngwĩciria angĩ njĩthĩ. matirĩ magũra nyama supermarket Ĩĩ. ngwĩciria ngane Nĩ Mageciria kuona monaga, ngwĩciria meciragia ĩkoragwo ĩ hĩu. Rĩu rĩ, andũ marathiaga nyama-inĩ, mũndũ akanjĩrĩria kũrĩa ona ndaramenya ti hĩu. Rĩu ũkarigwo bũrũri ũyũ ũngĩthiĩ ũguo rĩ, bũrũri ũyũ reke ngwĩre nĩ ũkũritũha mũno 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 mũno, tondũ andũ arĩa mathiĩte hathara rĩ, kana nĩ anake acio maratũmwo moke maiye rĩ, arĩa maramatũmire rĩ, onao ene acio maraiya rĩ, kaĩ matarĩ na ngoro ya ũmũndũ. Na njuge ona maandamano rĩu marĩa marĩ kuo rĩ, Ngai tu ambe amahorerie. Ona Gen Z itũ nĩ ambe ĩhorere. Nĩwona kinya kana kau karakuĩrĩire Kiambu, karakorwo nĩ rithathi nyũmba, kana kanini, ĩkorwo gũtirarĩ maandamano. Muoyo wa mwana ũcio wĩna bata gũkĩra maandamano. Kwĩna njĩra ĩngĩ tũngĩgera. Na nĩ nderire andũ aya ona Gen Z na thirikari ona mwena wa opposition, kĩrĩa kĩngĩhonia bũrũri witũ ti maandamano. Na nĩ ũkũririkana hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ngĩkwĩra ona andũ mathiĩ maandamano kũrĩ ona ikuũ. Na nĩ kũrĩ andũ megũthiĩ njera. Nĩwona andũ arĩa manyitĩtwo nĩ aingĩ gũkĩra arĩa maratangathwo. Na nĩ kũrĩ mũndũ ũgũthiĩ njera kinya 2030. 2030. Kũgĩe mũthamaki ũngĩ na ikare tamu ya mbere na ĩngĩ e njera. Na kĩrĩa ũrarũĩrĩra, ũrarũĩrĩra mũndũ aingĩra gĩtĩ-inĩ ndagakũririkana rĩngĩ. Na arĩ korwo ũndũ ũrĩa ndĩramwĩrĩte tũtige gwĩka maandamano macio, twĩke maandamano ma gũthiĩ tũkuĩte Bibilia, tũthiĩ tũkĩhoyaga. Mũndũ wĩna Bibilia no ũgĩthiĩ kũbunja nduka yene, ũgĩthiĩ kũiya ithuĩ ndũrakĩonekana we ndũrĩ witũ. Andũ aya marokaga na nĩ ta marathomithĩtio gũbunja supermarket. Supermarket ĩrabunjagwo nĩ andũ au, na supermarket ciothe iria iraiyirwo iratiganaga na ndagĩka nini mũno. Nĩ ta andũ maraitirwo na nĩ marerĩtwo ithaa rĩa kũbunja. Na andũ acio nĩ mathomeire, andũ acio nĩ mekwenda matuĩrio mũno acio marekaga ũguo. Andũ acio manaiya kũndũ kũingĩ. Supermarket harĩa maroka makagũtha kuburi na kĩhigo ũũ, na nyamũ ĩyo ĩgatuĩka, nĩ kuga manaiya kũndũ kũingĩ. Na andũ acio maratuaga ĩ, matiraiyaga. Koguo maratuaga, makahingũra na magathiĩ. Koguo nĩ andũ angĩ maraiyaga. Koguo kwĩna andũ marahũthĩrwo na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire. Njuge we ũreka gĩko kĩu rĩ, ritho rĩa Jehova no rĩrakuona. Na maũndũ mau ũreka atĩ nĩgetha kuonekane ti inyuĩ mũreka ũguo, nĩ arĩa maratũma kana mũtũmĩte andũ nĩgetha kuonekane tarĩ mũndũ mũna ũratũma. Tondũ andũ arĩa maragĩtũma andũ rĩ, ĩ ti gũkiuga Gen Z yakiumĩra rĩ, tondũ o nĩ maandamano mareka rĩ, we na ithe ndwagĩtũma andũ maiye nĩgetha gũtuĩke nĩ Gen Z. Nayo Gen Z ĩno rĩ, mahĩtia megũcokererio ũ? Ũrĩkora macokereirio Rigathĩ. Tondũ rĩu Rigathĩ rĩ, nĩwe thũ ya thirikari. Nĩwona? Kana ũkore nĩ macokererio mũndũ ũngĩ kana ũngĩ, kana ũndũ ũcio rĩ, ũthiĩ ũkue gĩkundi kĩa andũ. Niĩ nĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ, andũ aitũ, ndĩmwarĩria haha Gen Z, makorwo Ngai amũteithia, mamama, andũ arĩa makuĩte kuma mwanjia gwĩka maandamano, mũcũthĩrĩrie muone maandamano matirĩ mararehe kĩhonia, mũtirĩ mũrona kĩrĩa mũrenda, mũtirĩ mũrathikĩrĩrio nĩ mũthamaki, saa ndĩrĩ ĩracenjia, ndũrĩ ũraheo nyũmba iria irakwo, rĩu no ndĩmwĩhoe, tigai maandamano macio, rĩu tũthiĩ maandamano ma gũkaĩra Ngai. Tũthiĩ tũkaĩre Ngai. Na niĩ ndakwĩra atĩrĩrĩ, nĩwona tũkiuga nĩ gũthiũrũrũka bũrũri ũyũ mweri ũmwe tu, kana mĩeri ĩrĩ, bũrũri ũyũ ũgũkorwo ũhonete. No maũndũ marĩa tũreka, Ngai ararakario nĩ thirikari, akarakario nĩ arĩa mareka mĩrũrũngano nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mareka. Na ũndũ ũngĩ ũratũma bado Ngai arakare, mũthamaki ndarumagwo. Koguo ona twĩ Gen Z, rĩrĩa tũraruma mũthamaki, na nĩ njũĩ haha no mage kũnyita wega, no nĩ kiugo kĩa Ngai. Andũ mangĩruma mũthamaki wao, bũrũri ũgĩaga ng'aragu, na andũ magokanĩrĩra, na gũkagĩa ũitĩki wa thakame. Na rĩu ithuĩ tũtirakĩruma mũthamaki. Ĩ gũtirĩ na ng'aragu. Ĩ tũtiarumire Uhuru. Ĩ gũtiakĩgĩire ng'aragu. Kinya andũ makiuga rĩu andũ nĩ mahũtire biũ. Uhuru tũiguĩre tha. Rĩu ona mũthamaki ũrĩa ũngĩ woka rĩ, akaruma oro na njĩra ĩrĩkũ? No kinya twĩrute ũhoro wa kiugo kĩa Ngai. Mũthamaki atũhinyĩrĩria rĩ, wĩra witũ nĩ gũthiĩ mahoya-inĩ. Na twathiĩ mahoya-inĩ, reke ngwĩre mũndũ wa Ngai, mabũrũri ũyũ no ũrĩgĩa kĩhonia. Na niĩ ndĩramũthaitha ndĩ thĩinĩ wa roho, na ngamũthaitha ta mũnabii wa Ngai, na ũrĩa ndĩraigua Ngai wakwa akĩndeithia, na ũndũ ũyũ nĩ ngoretwo ngĩwaria ihinda inene mũno. Maandamano marabangwo na thikũ 2 na magekwo, no ithuĩ nĩ twarĩtie makĩria ya mwaka tũkiugaga nĩ twĩkei mahoya, nĩ twĩkei mahoya, nĩ twĩkei mahoya. Na niĩ nĩ njũĩ ndagĩka ya mũico ũyũ bũrũri no ũgathikĩrĩria Reverend Maina wa ODC, no makaiga rĩu ithuĩ atongoria nĩ tũremetwo, twĩ thirikari-inĩ, opposition nĩ tũremetwo, Gen Z nĩ twaremwo, rĩu tũthikĩrĩrie mũndũ ũyũ ũrĩa augaga. Tondũ niĩ rĩ, ndirĩ ciugo ciakwa njaragia tiga cia Ngai. Na Ngai angĩkorwo ũguo nĩguo arauga nĩgetha ahonie bũrũri rĩ, twagĩrĩirwo o ũguo tũronia andũ na tũkonia Ngai na thĩ yothe ĩkamenya atĩ nĩ twaiga nĩ tũgwĩka maandamano na tũkaiga nĩ tũgũthiĩ State House na tũgathiĩ rĩ, twagĩrĩirwo kuonia Ngai atĩrĩrĩ, rĩu no twage gwĩka maandamano, no twage gwĩka maũndũ mangĩtũma thakame ĩitĩke, no twage gwĩka ũndũ indo cia mũndũ cingĩũra, rĩu Ngai tũrenda gwĩka maandamano ma gũgũkaĩra tu, tũthiĩ tũkĩhoyaga na bũrũri ũyũ nĩ ũkũhona. No twarega maũndũ macio, niĩ nĩ ndĩrona bũrũri ũkũritũha na ũthamaki ũrĩa ũngĩ ũroka ũritũhe makĩria. Koguo rĩ, hatirĩ na kĩhonia. Koguo njuge nĩ twĩtĩkĩre kũhoya. Na niĩ nĩ njugaga ũguo mũno, na angĩ makauga atĩrĩrĩ, tindaga ũgĩtwĩra, ũgatwĩra, ũgatwĩra, nĩguo nĩ njugaga. Mũregaga kũgeria ũndũ ũcio nĩkĩ? Tuone kana Ngai nĩ ayugithagia. Niĩ ti maũndũ makwa, na niĩ ndirauga ũguo heo kĩndũ, na ndirauga ũguo atĩ niĩ hotherwo, kana atĩ mũthamaki kana mũtongoria mũna anjigue nĩgetha he kĩndũ. No reke ngwĩre, nĩ kũrĩ andũ matangĩenda bũrũri ũyũ ũhone, tondũ matongaga kana magĩaga na kĩndũ rĩrĩa bũrũri wĩna thĩna. Angĩ magĩaga na itĩ rĩrĩa andũ marakua. Angĩ magĩaga methaga sympathy hĩndĩ ĩrĩa kũragĩa mĩrũrũngano ta ĩno, andũ magakua, indo ciene igacinwo. Ta rĩu ngwĩre rĩ, nĩguo nĩ kũrekirwo mĩrũrũngano. Nĩ tũronire kũndũ kũingĩ nĩ kwaiywo biũ. Nĩguo andũ arĩa maraiyirwo indo ciao rĩ, marera Ngai atĩa? Ũrona ta marera Ngai atĩa? Ũrenda kuga marauga Ngai rathima andũ acio? Haya, indo ici ciaiywo nĩ tondũ wa kĩ? Tondũ wa maandamano. Haya, Gen Z matinaiya, no nĩo macababisha maũndũ maya. Nĩwona? Koguo rĩ, kwĩna njĩra ĩngĩ ĩtegũtũma mũndũ ũrĩa eke atĩ aturwo. Koguo mũndũ ũrĩa araiga atĩrĩrĩ, arera Ngai ndĩhĩria. Koguo kinya arera Ngai Gen Z aya nĩo matũma njĩke atĩa? Njio. Rĩu mũndũ ũrĩa ndarona mũici, arona Gen Z. Na rĩngĩ ũyũ mũ Gen Z rĩ, ona ndarĩ kĩndũ kĩa mũndũ aire. Tondũ tũrona magĩka maandamano, makĩrũa na borithi na matiraiya kĩndũ. No mĩkora rĩ, gwĩ kũrĩa ĩreka atĩa? Ĩrathiĩ kũiya. No mũndũ ũrĩa waiywo indo ciake nduka yothe ciathira rĩ, supermarket ya mũndũ yathira rĩ, na nyũmba iria ciothe icinĩtwo rĩ, marona ũ? Nĩ ta barabara. Ta rĩu ngari cingĩgũthana ngari 5 kĩrũmanĩrĩrio rĩ, tuge ĩno ĩgũtha ĩno, ĩno yũke ĩgũtha ĩno, ĩno yũke ĩgũtha ĩno. Nũ ũgũkuithio mahĩtia mau mothe? Ĩno ĩ mbere, yagũthwo nĩ ĩno ĩ thutha, ya gatatũ yoka yagũtha ya kerĩ, ya kana yagũtha ya gatatũ, nayo ya gatano rĩ yagũtha ya kana. Mahĩtia mathiaga kũrĩ ũ? Ũcio mũgũthani wa mbere. Ti wa mbere, mahĩtia mothe mathiaga kwĩ mũndũ ũrĩa wĩ thutha. Tuga nĩwe wagũtha ngari icio cio, tondũ nĩ ekwagĩrĩirwo kũrora okorwo ndũĩ watho wa thirikari. Ngari ingĩkagũtha no ũguo wone cirũmanĩrĩire. Ĩyo ĩ thutha kana yakora igũthanĩte, nĩyo yagũtha ngari, nĩ yatũma ngari icio ciothe igũthane. Twathiĩ tũgũthanĩte. We nĩwe ũkuaga ngũri ĩyo. Koguo rĩ, nĩ wega tũmenye atĩrĩrĩ, ona haha rĩ, hena maũndũ tũreka tũgatũma maũndũ mangĩ mekĩke, na bũrũri wakane mũno na ũrũre mũno. Ndĩmwĩre andũ arĩa mũratetera, kana me thirikari-inĩ kana matirĩ thirikari-inĩ, mona kĩrĩa marenda matigakũririkana, ona thimũ matioyaga. Nĩwona? Koguo niĩ ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, korwo ma Ngai amũteithia ma, mũigue tu, mũigue tu. Mũtige gũthura mũndũ kana kwenda mũndũ nĩ tondũ wa kĩũga kana ũthaka kana ũtonga. Tũreke rĩu kinya Ngai atũthurĩre kinya atongoria. Tondũ nĩwona nginya Gen Z ĩno 2027 no ĩgatangana na atongoria. Nĩ ĩgatangana na atongoria. Tondũ atongoria kũrĩ andũ arĩa magakorwo makĩenda mathuro. Nayo Gen Z ĩkaiga no kinya tũkorwo twĩ thĩinĩ. Koguo ũmenye kwĩna mbara ya 2027 na nĩ nene mũno. Ĩno ya 2027 ĩgakorwo ĩ nene mũno na ndiũĩ ĩkahoreka nĩkĩ. Na arĩ korwo Ngai ateithia Uhuru Muigai wa Kenyatta hĩndĩ ĩyo ĩtanakinya, ete andũ aya othe, ete Ete Ruto mũthamaki wa bũrũri, ete Kindiki no Kindiki ndethĩna, Kindiki ndamenyaga, Kindiki nginya kũrĩa kũrahĩa rĩu ona ndarĩ araria. Tiga Kindiki atigĩrĩirwo na ciugo cia kuga atĩrĩrĩ, mimi ni mũnoma ama sio mũnoma. Andũ nĩ gũkua marakua na gũkũ, nyũmba nĩ ihĩire, mũthigari nĩ athire njera, mwana nĩ akua Kiambu, ndũkaigua akiuga atĩ nĩ mũrahĩtirie kũraga mwana ũcio. Mimi ni mũnoma ama sio mũnoma, mimi ni mũnoma, mimi ni fire. Rĩu rĩ, tweherie Kindiki. Kindiki akĩrĩirio magongona ma Karen, ete mũthamaki, ete Rigathi, ete Raila. Uhuru no atũme mbara ĩno yothe ĩthire. Uhuru na andũ nĩ maigua rĩngĩ ngĩaria, angĩ makoria kena kĩ, no nĩ aigire mũkanje, na ndatũra ndĩmwĩraga mũgathiĩ kũmwetha, tondũ nĩ agakorwo akuĩte kĩhonia kĩa bũrũri, tondũ nake Ngai aigire rĩrĩa gũkaritũha mũno rĩ, ndakanakire andũ ao makĩhinyĩrĩrio. Na ciugo icio nĩcio nderire maitũ ngina rĩrĩa anjĩtĩte kwao. Nĩ ndamwĩrire bũrũri nĩ ũkaritũha, atanehera thirikari-inĩ amenye ciugo icio. No korwo tũtionanire, ngĩmwĩra kũgĩkaritũha, andũ ao mahinyĩrĩrio, Ngai arauga akaria na ndakanaririkane maũndũ marĩa ekĩtwo nĩ andũ. Koguo rĩ, ihinda nĩ ikinyu. Andũ aitũ rĩ, na bũrũri wothe rĩ, ĩti wa Ngai nĩ ete andũ acio amaiguithanie, na niĩ ndĩ na ma Uhuru angĩaria maandamano ma Gen Z nĩ mahorera, no matingĩhorerio nĩ mũthamaki, matingĩhorerio nĩ Raila. Mũndũ ũrĩa ũhetwo roho ũcio na ciugo cia kwaria maandamano ma mahorere nĩ Uhuru. Na etĩkĩre kwaria na atige, onokorwo nĩ twamwĩkire maũndũ moru na gĩconoko kĩnene, atige kwĩrorera andũ makĩninana, bũrũri kwĩna thĩna, etĩkĩre tu kwaria na ndakarore maũndũ marĩa mũthamaki amwĩkire na atongoria arĩa mamũrumire ciugo njũru mũno. Ndakarore mũthamaki, ndakarore mwena wa Rigathi, ndakarore mwena wa ũcio ũngĩ, amete othe kinya Kalonzo na amarĩria mbara ĩno nĩ gwĩka atĩa, nĩ gũthira. No yaga gũthira 2027 nĩguo andũ makamenya atĩrĩrĩ, 2028 gũgakorwo gwĩ kũru, tondũ mbara ĩgakorwo kuo ya Gen Z. Wanja reke makaga kũmahe itĩ tondũ nĩ mebangĩte. Age kũingĩra mbunge, ĩĩ, na macoke mũmenye ona thamaki ũrĩa ũngĩ ũroka, Gen Z thĩ ndĩharĩirie gũthurana na ithuĩ ndĩkaingĩria mũndũ ũrĩa arenda. O ũguo Ruto arauga ũndũ makamũkararia rĩ, onawe noguo kaugaga ũndũ makauga aca, na ithuĩ twagũthurire, no kinya ũtũthikĩrĩ, no kinya ũtũthikĩrĩrie. Koguo haha rĩ, tũrore mĩena na maũndũ mothe, na tũrore maũndũ marĩa Ngai araria marĩa magoka hĩndĩ ĩrĩkũ. No igua twaria ũhoro wa kĩ 2028, nĩ gũgakorwo gwĩ kũritũ mũno. Na ũmũthĩ twĩ 2025, mweri nĩ mweri 8, nĩ mweri 9, nĩ mweri kĩ, mweri 8, mweri 8, mweri wa 7, 2025. Gũgakorwo gwĩ kũru. Tũkarenga tũmwĩkĩrĩre hau. Gũgakorwo gwĩ kũru. Ti ũguo andũ maraiga atĩ Gen Z atĩ na thirikari ya Ruto, rĩu ĩrĩa ĩngĩ ĩgoka rĩ, yokorwo ĩkaingĩrio nĩ Gen Z, mbara ĩkanjia 2028, nĩgakorwo ĩ njũru mũno. We gwĩciria mwĩroreri wĩ hau nĩ wakĩigua, na kĩu nĩkĩo gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmire tũgwethe mũthenya wa ũmũthĩ prophet, nĩgetha tũkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wa bũrũri. Ngwĩciria no ũkorirwo wĩna ciugo ciaku cia mũico tũkũrĩkĩrĩria hau, nĩgetha tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria ndereti ĩno. Nawe mwĩroreri wĩ hau, tũrerwo njĩra no mahoya. Hena andũ aingĩ mũno mareganaga na message ici tondũ matiendete kũhoya, nĩ athayo a mahoya, koguo mationaga ta mahoya mekaga atĩa, mateithagia. Ona nĩ arĩa marĩ rĩrĩ, ũthũ na ũthingu, na nĩ mathũire ũhoro wa ma, na no ũtwaragia ũhoro wa Ngai, magacoka makauga acio hatirĩ Ngai waragia, ĩ kanitha ciothe Kenya nĩ icino anga ndũgĩake yaku we mũthingu, tũkage nĩ ũgĩakĩte tũkarega gũka we mũthingu, we umaga igũrũ ũkagwa rĩ, ndwake warĩkia gwaka wĩ kũrĩa ũrĩ rĩ, ndũhingũrĩre mbarĩ cianyu tondũ nĩ thingu gũkĩra wa Kenya rĩ, tũgĩthiage kuo. Ithuĩ ithuothe tũgeragia gwetha ũthingu wa Ngai, na ithuothe tũtirĩ athingu, no tũngĩona harĩa tũngĩhota gũikaraga tũtekwĩhia, tũtũre tũrĩ athingu. Kĩu nĩkĩo gĩkeno gi Gitũ. Nĩkĩo gĩkeno gitũ. Yes. O ciugo ciakwa cia mũico, njuge niĩ ta mũtungatĩri, niĩ ndirakena nĩ wĩitĩki wa thakame ũrĩa wĩkuo, na ndĩraga gũkena tondũ maũndũ maya mothe marekĩka rĩ, nĩ marĩa mothe tũtarĩirie na wĩitĩki wa thakame ũrĩa ũgũkorwo kuo. Niĩ nĩ ngũhoya o toguo ndauga, maandamano maya Ngai aigue tha, mambe mahorere, nĩgetha andũ mahote gũcokia biacara ciao, arĩa macinĩirwo mĩciĩ, angĩ nĩ maranjirie mĩrimũ, angĩ nĩ marũni makuĩte. Gen Z, ndamwĩhoya na Ngai, rĩu mwĩtĩkĩre kwamba kũringwo nĩ tha cia Ngai. Aciari anyu nĩ mararĩra. Ta rĩu ona niĩ korwo nĩ ndĩrahũrirwo rĩ, nĩ kuga Gen Z nginya nĩ arahũra Gen Z. Na nĩũĩ niĩ ndĩ prophet mũ Gen Z. Na nĩwona barabara ĩyo ndĩraremirwo kinya nĩ gũthiĩ. Eh? Rĩu gũtiramenyekana rĩu mũ Gen Z mwacemania nake akũrakarĩra kana e mũhũtu, we ndũrĩ mũ Gen Z. Ũraiga nĩ nduka ta rĩu supermarket ĩrĩa ĩrairwo ĩ nĩkũ, ndiũĩ kana nĩ mĩena ĩno ya Naikuru, barabara ĩyo ndiũĩ nĩkũ, na kũrĩa andũ mararĩraga supermarket thĩinĩ. Eh? Nĩũronire supermarket thĩinĩ andũ marĩrĩte mũno kũu thĩinĩ? Mũndũ ũrĩa ũraragia rĩ, na airĩtu arĩa mararĩ kũu mandĩkĩtwo rĩ, nĩ Gen Z. Makora nĩ Gen Z rĩ, mangĩrakiugire ĩno nĩ Gen Z. Although rĩu haha rĩ, hatiramenyekana hena gĩkoma kĩhithĩte kĩhithĩte, tondũ Gen Z arĩa mararia mũno rĩ, tũtirĩ tũrona makĩonekana handũ maraiya. Nao andũ aya maroka kũiya rĩ, no rika rĩa Gen Z. Rĩu nĩ andũ nĩ magĩatũkane, tũgakĩmenya Gen Z marĩthiaga na rũri rũrũ, nayo ĩngĩ na Z ĩthiage na rũu, na Q ĩthiage na ĩgekĩra rũri rũrũ, tũgakĩmenya aya nĩa nĩwona. No niĩ nĩ nguga maũndũ mau tũtigane namo, tondũ harĩa tũkinyĩte rĩu bũrũri nĩ ũronekana. Angĩkorwo kinya mũndũ nĩ araiya nguo cia borithi agathi nacio, mũndũ akaiya mũcinga agathi naguo, wathi naguo nĩgetha ũtũiyage, koguo bũrũri ũyũ wĩna thĩna. Na niĩ nĩ ngwenda kuga, na niĩ thirikari ndĩragathĩrĩria kwanja, niĩ ndĩrĩ ũmwe ũnogete nĩyo mũno. Eh? No niĩ ti thirikari ndĩragathĩrĩria, no rekei ndĩmwĩre, rĩrĩa rĩothe mũkaga kwenda thirikari yanyu, bũrũri ũtũraga mbara. Na mbara ĩno ti hũthũ ũrĩa andũ maramĩona, na andũ maga kũhoera thirikari yao, gũtũraga mbara. Koguo niĩ nĩ nguga atĩrĩrĩ, rekei tũtige kũmĩmena mũno ĩ, nĩ tũmenye tu ĩ, tũtiramenya nĩ tũhinyĩrĩirie. Eh? Kaĩ matigĩtie ihinda rĩigana atĩa? Mĩaka 2 ti mĩingĩ. Mĩaka 2 ti mĩingĩ. Nĩ ithuĩ twĩna itua rĩa ũrĩa tũkenda, no tũkirĩrĩrie. Ona hĩndĩ ya Kibaki nĩ twakirĩrĩirie, hĩndĩ ya Moi twakirĩrĩirie mĩaka 24, hĩndĩ ya Uhuru tũrakirĩrĩria mĩaka 10. Ona rĩu rĩ, ũyũ ekũrĩkia ihinda rĩake nehere na gũke ũndũ ũngĩ. Bũrũri witũ wakorwo wanangĩkĩte rĩ, mũthamaki ũrĩa agoka rĩ, agoka kwamba gũgũteithia kana gũcokereria bũrũri kũrĩa wathingũkire na kũrĩa twacinire na kũrĩa twathũkangirie indo. Koguo nĩ wega tũgĩka maũndũ rĩ, nĩ tũrore. No twĩke maũndũ tugage nĩ atĩ nĩ mũthamaki tũraturithia, no mũthamaki ararĩa na akanyua na agakoma wega na akarara e mũrangĩre, no nĩ kũrĩ andũ anyu matigwo nja, manjia gũkoma nja ndagĩka ĩyo. Kũrĩ andũ anyu mamenya indo ciothe nĩ ciaiywo, ithuĩ nĩ twatahwo rĩu nĩ bengi, nĩwona, na rĩngĩ mũndũ arakuĩte rũni na ngari, nĩwona. Koguo nĩ wega rĩu nĩ twambe tũiguanĩre tha, twendane. Rigathĩ wa Gachagua arie maũndũ mangĩrehe thayũ, Ruto nĩ arie maũndũ mangĩrehe thayũ, tondũ andũ acio erĩ no mangĩtũma bũrũri ũyũ ũgĩe thayũ. Nĩwona acio erĩ, Matiang'i ndamenyaga gwĩ thayũ na gũtarĩ. Okaga mweri ũmwe agacoka Amerika, akerorera mũkĩũraga na maandamano maandamano, agacoka agoka. Eh? Na ndirĩ ndaigua agĩtetera andũ. Eh? Matiang'i na Mwangi wa Iria nĩ mahanaine. Eh? Ta rĩu nĩwona ihinda rĩa gĩthurano rĩakinya, nĩ ũkaigua Mwangi mũndũ ũrĩa akĩenda gũ support nĩgetha one kĩrĩa, one gĩtĩ. Ĩĩ. Na no waigua kinya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ aiga nĩ ekũrũgama president, erage andũ atĩ mwarega gũthura ngũhingũrĩra therũ imũrĩe. Ũkarigwo mũndũ ũcio rĩu rĩ, ũkarigwo atĩrĩrĩ, nĩkĩ areka rĩu? Andũ nĩ mara ona tũtige kũrora Mount Kenya, tondũ gwĩ kũndũ kũngĩ kũrakuo, onokorwo Mount Kenya nĩkuo kũragĩkuo mũno. Eh? Ojwang rĩ, arathikirwo wega kinya gũkĩra mũmbunge, kinya gũkĩra ngavana. Aratwarirwo na ndege. Eh? No andũ a Murang'a rĩ, moragwo rĩ, maratwarwo na pick-up na matiraheo kĩndũ. No Ojwang rĩ, akĩarĩrwo 3 mirioni, akiuga nĩ aheo 3 mirioni, nĩ arĩrwo wĩra, gwakĩrwo nyũmba, akĩhorerio. Ĩ tondũ nĩ agĩtigwo nĩ mwana ndarĩ ũndũ ũngĩ. Na muoyo wa mũndũ ndũgũrĩkaga. Aya rĩ, kwanja mũndũ ũcio angĩgoka kwaria mũtikanamũthikĩrĩrie. Andũ aya Mwangi wa Iria rĩ, a Kabogo rĩ, na Peter Kenneth rĩ, Peter Kenneth araragia thutha wa mĩaka 5. Eh? Matiang'i nĩ orĩire Amerika na ũngĩ. Eh, ĩni na ũngĩ. Eh? Jamreki. Kũngĩkorwo matiraria ihinda-inĩ rĩrĩ rĩ, andũ makĩona thĩna rĩ, atĩ Gachagua nĩwe ũtũraga aragia aragia, ũraiga andũ acio mangĩ support Gachagua rĩ, mauge rĩu nĩ twarega andũ makue rĩ, na magakinyĩra kĩhoto kĩa mũndũ ũcio rĩ, ndĩna maikũ ingĩ no ciĩke atĩa? No rĩu andũ metereire gũthũke gũthũke atĩ nĩgetha ngagwĩta ũni support uge nĩ niĩ, na andũ ona ndũngĩmenya ũhoro wao. Mũraiga atĩ Ruto nĩ mũici. Waititũ rĩ, karĩ we aiyĩte gũkĩra atongoria othe, matithiaga nginya kũmũrora. Waititũ nginya gũthiĩ kũmũrora. Anatũma mũndũ aikarĩre gĩtĩ. Eh? Waititũ karĩ ũrumanĩte gũkĩra andũ arĩa angĩ manarumana. Eh? Ona nĩ ũhoro ũcio ndĩrawĩcirĩtie ndĩroria atĩrĩrĩ, kaĩ nĩkĩ Waititũ amekire? Agĩkorwo biũ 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 athiĩ kamĩtĩ gũtirĩ mũndũ ũmũbuataga. Nĩũĩ no tugage mũndũ ena mbia na ũkorwo nĩ aharire. Eh? No ũkorwo nĩ aharire. Eh? Nĩ mathiĩ makamũteithie. Na andũ aya gĩkũyũ-inĩ ndiũĩ nĩkĩ. Ta rĩu korwo nĩ mũmera, ndakwĩra andũ acio mũndũ wao ndangĩathire kamĩtĩ. Mangĩaregire. No korwo nĩ mbia irendekana age no macange. Rĩu mwena witũ rĩ, nĩ tũhũrirwo, nĩ tũhinyĩrĩirio. Ona mũndũ witũ ahinyĩrĩrio ũteithio ũrĩa tũngĩhota kũmũteithia naguo rĩ, tũtiendaga. Eh? No gũtinda ũkiuga nĩ maiyire, makĩiya na mũka. Ona inyuĩ mũtiraiyire mũtu na supermarket. Eh? Kũu guothe kũiyĩtwo rĩ, nĩ wega ithuothe tũrĩ ehia na tũkaroraga rĩngĩ no wĩke ũndũ ũkorwo nĩ wateretha hanini no ũguo tiguo ũkwendaga. Ĩ tiguo? Tũtingĩkiuga andũ maiye bũrũri na tũtingĩkiuga atĩrĩrĩ atĩ ona magavana ma mangĩ rĩ atĩ othe nĩ ega mũndũ ndeiyagĩra kanyamũ. Eh? Ĩ tiguo? Koguo nĩ wega thiĩi mũrore Waititũ na mũndũ ũcio anatũma anamwarĩrĩria mũkona itĩ. Na niĩ nĩ ngũrĩkĩria hau ndamũtiga na kiugo kĩu, bũrũri twendane tũgĩe na thayũ, na twagĩa na thayũ bũrũri ũngĩagĩra rĩ no ũrume Ruto? Ndũngĩmũruma. Koguo nawe Ruto, bũrũri ũngĩagĩra ndũngĩrumwo, nawe bũrũri ũngĩagĩra tũkwende, nawe no gũtwenda ũngĩtwenda. No rĩu rĩ, rĩu nginya atungatĩri rĩu tuikarĩte tukanoga tukanoga. No nĩ ihinda rĩrĩa twakĩte kanitha na itirarĩka, ũgacoka ũkaiga nĩwe ũgwaka kanitha birioni. Birioni harĩ birioni icio rĩ, ũtanagweta kanitha cirarĩ kũ, itigagĩteithagia mathĩna mangĩ mararĩ oro na gũkũ. Harĩ birioni icio ndũrute tu kĩrĩa na ndũkane ciothe, ũrute mirioni ta 14, 14 tũnengerete rĩ, twĩkĩrĩte kamburu kũu guothe. Eh? Kũu nja cioro-inĩ twĩkĩre guothe na sound twĩnayo. Ĩĩ ite atwĩre rĩkia itĩ no ĩno nĩ niĩ ngwĩkĩra. Twambe tũrĩkie iria njake, njuge Ngai amũrathime na amwĩke maũndũ mega, na ndĩmwĩre na kũu nja mũtigathikĩrĩrie matũhũ marĩa marario nĩ andũ, mũthikĩrĩrie kiugo kĩa Ngai. No arĩa mũthikagĩrĩria matũhũ mũrĩ etĩkĩrie mũthikĩrĩrie mwena ũcio, arĩa mwena wa Ngai mathikĩrĩrie kwa Ngai, arĩa me mwena ũcio ũngĩ mathikĩrĩrie kũu kũngĩ, tondũ ndini nĩ ciagĩũkire Na nyingĩ. Tũkĩrĩkĩrĩrie, mũtungatĩri, he hĩndĩ waikarĩte haha tũrĩ o nawe, ũgĩtwĩra mũndũ ũgwĩtwo Moses Kuria nĩ akauma thirikari-inĩ. Mohoro marĩa maratũkinyĩra nĩ atĩ nĩ a resign thaa ici. Thaa ici? Ĩĩ. Nĩ auma? Ĩĩ, nĩ auma thirikari-inĩ, na no waugĩte tũrĩ o haha ũkĩmwĩra Moses, ũkiuga Ngai arakuonia Moses Kuria no akauma. Rĩu Moses Kuria rĩ, rĩu ũke nyambe ngũhoere. Moses Kuria, ngwĩraga ndĩ mũnabii waku, niĩ ndeto cia Kuria Ngai aheaga toguo tũraria. Na Ngai amũteithie nĩguo gwatuĩka nĩ uma. Ĩĩ, nĩ aricaina, nĩ aricaina. Eh. Mohoro maya nĩ ĩmwe kwa ĩmwe, breaking news. Haya. Ĩĩ, oro thaa ici breaking news. Haiya. Ĩĩ, Moses Kuria nĩ Nĩwakĩona ũrathi aricaina. Wakĩhingĩra tũrĩ o haha. Ĩyo andũ matiugaga nĩ kuria njũkagĩrĩra. Niĩ nĩ ũrĩa Ngai anjaragĩria. Eh? Ũhoro wa kuria. Kuria, kuria. Kuria harĩa ti kwendo endetwo. Ona kuria na rĩu ona ndiamwĩrĩte aricaini. Eh? Nĩ wamwĩrĩte. Ndamwĩrĩte aricaini. Yeah. Tondũ harĩa kinya kuria gwĩkĩrĩrwo poison nĩ raithi. Tondũ ti kwendo endetwo. Nĩ kũhũthĩrwo arahũthagĩrwo. Na kuria korwo nĩ wathikĩrĩirie roho wa Ngai akĩaria mama mama Ngai akĩrĩ o mwega ambire gũgũtwara hau hakĩrĩ o ũrĩa ũramenyire nĩ ũkwĩra andũ no ndwagĩrĩire gũthiĩ hau na niĩ nĩ nguga ĩndĩ amũrĩ andũ nĩ mekuma mwena ũrĩa video na kĩambĩrĩria to ngwarĩtie na ndigũkĩũĩ kuria nĩ ehera. Njuge atĩrĩrĩ, ona kurioka niĩ nĩ ngwenda kwĩra andũ a Mount Kenya na njĩre a Rigathi wa Gachagua na atongoria arĩa angĩ matikahũre kuria, matikamũhũre na marekanĩre kwage mbara mũndũ na ũrĩa ũngĩ, tondũ haha harĩ ona kĩũndũ na Ngai amũteithie. Aricainĩte ũguo rĩ, mwena ũyũ ũngĩ rĩ, rĩu ũrĩa rĩu ndĩraigua rĩu ngĩteithio thaa ici rĩ, no gũgũkorwo gũkũhana ta kwĩna kĩhuhũkanio ũguo, kwĩna andũ maramwenda ĩhĩ tigana nake, tũtikamwende, mũndũ ũcio ti mwega, mũndũ ũcio ndarĩ mũcimamo. Nĩ wona hau megũthiĩ kũmũhũrĩra mamenye nao kĩambĩrĩria kĩao kĩa mathĩna gĩkwanjio ha? O hau. Gĩkwanjio hau. Tondũ kwĩna andũ aingĩ mũno Ngai aharĩrĩirie maraima thirikari-inĩ, aingĩ mũno. Ũĩ aingĩ. Eh? Hihi Aingĩ. no gũkorwo ta rĩngĩ Moses Kuria nĩ athikagĩrĩria ndereti ĩno, tondũ nĩ tuonire rĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo president, fourth president Uhuru wa Kenyatta, rĩrĩa acokeirio Jubilee, mũndũ warĩ wa mbere kũmũ congratulate na kũ-celebrate ũhoro ũcio nĩ Moses Kuria, na andũ magĩkiuga Moses Kuria nĩ ta aracoka Jubilee. Hihi nĩ ũrona ta rĩngĩ ta arathikĩrĩria ũrĩa ũramwĩra? Kuria nĩ athikagĩrĩria tondũ ona anahũrĩra no rĩu nake ahũragĩra akanjĩra hĩ ũrathi nĩ wahinga nĩ ndabutwo. Otokorwo rĩu no arĩhũrĩra. Nĩ mũndũ mwega. Wa mbere kuria ndangĩtuĩka niĩ na ndingĩtuĩka kuria. Na kuria amũrĩtwo nĩ Ngai ũguo na kuria iheo cia mĩthemba ĩyo. Kuria nĩ arĩ kĩheo gĩa gwaka na gĩa kũmomora. Icio nĩ indo igĩrĩ itwaranaga nake. Kuria iga nĩ gũthiĩ nĩ gũthiĩ nĩwona na harĩa anogera anoga nĩ anoga. Rĩu haha rĩ, tiwe waricaini, nĩ ũrĩa Ngai augire Ngai ekũrehe kĩũndũ amũthing'ĩrĩrie kinya aricaini ehere. Nĩwona ũguo njuge ndakameno na njĩre Uhuru Muigai wa Kenyatta mũndũ ũcio ũmũiguĩre tha tu, tondũ angĩkaiga nĩ kũingĩra harĩa he mũnene wa Kenyatta hena kũng'ang'ana kũnene mũno, hena kũng'ang'ana kũnene mũno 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 mũno. Na nĩkĩ? Nĩ ũndũ wa kaũndũ karĩa ndamwĩrire nĩ ndĩmwĩra, tondũ kau ndingĩtangatha. Na kau rĩrĩa kuria ageka ũguo athikĩrĩrie na eke, njĩra ciake ingĩ nĩ ikahingũka, tondũ okorwo he kaũndũ karakaririe Ngai kuria ekire nĩ kau. Ndarĩirio thikũ icio thikũ 3, no mũndũ ndagĩconoraga, mũndũ ndakĩrutaga mũndũ nguo, ti atĩ nĩ akĩarĩtie ũru tarĩ kũragana, no ũndũ ũyũ nĩ ndũmĩrĩri rĩ nderirwo ndĩmwĩre ũndũ ũcio na Ngai ndanakena na wokire thikũ 3 kĩrũmanĩrĩrio. Koguo angĩkaigua rĩ, ti arĩa tũcemanĩtie igongona-inĩ anjĩte anjĩre ndĩrenda gũthikĩrĩria rĩu, nĩ ngamwĩra na eke ũndũ ũcio na Ngai amũteithie. Ona Video ĩno nĩ atongoria arĩa angĩ, ĩkũmũkinyĩra. atongoria arĩa angĩ Ngai amũhe thayũ. Andũ a Kiambu nĩ ndĩrakena mũno nĩ kuona ngabana Kĩmani wa Matangi ũrĩa akoretwo akĩhoya na gwĩta andũ mahoya kinya we mwenyewe kuonaga akĩhoya. Ngabana Kĩmani wa Matangi gũkwĩra ũkinyĩrĩre o hau. Thũ nĩ nyingĩ ibangĩtwo, ona nĩ kũrĩ na andũ tũtigũikara mũno matanjĩtie kuga nĩ mekũrũgama ngabana na angĩ ngabana na angĩ ngabana na angĩ megũka nĩgetha magũconorithie na angĩ mekwĩrwo marũgame nĩgetha weherio gĩtĩ-inĩ kĩu. No waikara mahoya-inĩ na andũ arĩa marakũhoera noguo ũrahoya, Ngai no agakũhotanĩra. No thũ nĩ nyingĩ, no hau thũ iragũtegera rĩ, hena kaũndũ Ngai, he kĩũndũ Ngai ekũrehe o rĩmwe. Nĩwona rĩu gĩbĩba kĩu enakĩo gĩa kwendwo Kiambu, he kĩbĩba Ngai egwĩkĩra ningĩ thĩinĩ wake, nĩ gũkũgĩa na kĩũndũ, andũ mekũmwenda gũkĩra mbere, tondũ kwĩna andũ merĩtwo ũka, we ingĩra haha, we uga ũrũgame gĩkĩ, reke mũndũ ũyũ tũmweherie. Maũndũ marĩa mothe ngavana wa Matangi na niĩ ndiĩ twacemania, maũndũ marĩa mothe gũikaragwo thĩ gũkabangwo na gũkĩũragio eha ena kũmũrona atĩa, kũu guothe kwaragĩrio ritho rĩa Ngai nĩ rĩonaga, na tondũ nake nĩ ahoyaga na nĩ nyonaga agĩtana mahoya mũno, mahoya macio make rĩ nĩ maramũrũĩrĩra mũno. Koguo ngavana Kĩmani wa Matangi, thiĩ na mbere na kũhoya Ngai waku, na ngaigua roho wa Ngai akĩnjĩra ndũkae kũmaka nĩ andũ arĩa megũka kũrũgama ngavana na arĩa megũtũmwo makũhũre, Ngai araiga e hamwe nawe. Na ũcio nĩ ũrathi mũkinyanĩru, na niĩ nĩ njũĩ Ngai no ekũmũhotanĩra. Ndakamake nĩ andũ na ndakarume mũndũ, athiĩ na mbere na wĩra ũrĩa araruta na ndakeherere mahoya. No kũrĩ andũ atatũ mabangĩtwo nĩgetha mamũthingithie Kiambu, no Ngai nĩ ekũmũhotanĩra. Thank you. Wow. Tũgũcoka ũgũcokera namba ya mũico tukĩrĩkĩrĩria, arabu tũcoke tũ sign out. Thank you. Nĩ ngũmwĩrĩte ũrĩa nyonekaga hau kĩambĩrĩria-inĩ. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0723 006 332, 0723 006 332. Prophet Maina wa OTC, ũngĩtua gũtũ na kĩndũ, gwaka kanitha, kũgũra gĩtĩ, gwĩkĩra kĩ, Capros. Ĩĩ, ndwambe ũtige kũgweta icio icio ũngĩgweta rĩ, kinya cia itĩ itingĩtuĩka. Nĩũĩ kamburo cia nja irenda mbeca cigana? 6 milioni We. Cia nja. No nĩ cikuoneka. Ah, icio nĩ ikuoneka. Icio rĩ, icio ndũkagwete. Kwĩna kambuni yendagia kĩrĩa Cabro ĩtagwo Cabro City ĩ harĩa kĩrĩa ĩ harĩa Roasters. Matikĩambe make mahothe imwe, mahothe imwe, icio ingĩ tũrĩkagie. No nĩ njũĩ nĩ tũrĩrĩkia, twambe tũrĩkie maya meho. Niĩ ngwenda tũgĩe na sound na tũgĩe na itĩ icio na twĩke tũu tũmaũndũ tũrĩa tũtigarĩte ũguo, twĩke finishing kũu thĩinĩ ũguo, kũu itĩ-inĩ ũguo, kũrĩa kwenyũkangĩte ũguo, twambe rĩu tuge tũhingũre kanitha. Mau mangĩ rĩ, twĩkage thutha-inĩ. Thank you very much. Tũgagĩcokia ngatho nĩ inyuĩ mũbuatĩte ndereti ĩno nginya hau twakinyia. Tũgakĩmũhoya o rĩngĩ na gĩtĩo, angĩkorwo werorera video citũ na ndũrĩ ũra subscribe, ngakoya subscribe na ũhihinye notification bell nĩgetha tũkĩ upload video ũgakorwo wĩ wa mbere na kwĩrorera. Ũmũthĩ tuma TV nyingĩ mũno ndikũhota gũcigweta, no handũ-inĩ ha Castro Media niĩ ngetwo Timo Castro. Nginya ihinda rĩu rĩngĩ, bye bye, tunawapenda sana.